Atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. To Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, ĩĩ, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ handũ wa rũma. Rekei tũige thayũ, thayũ ũrĩa thayũ ma. Njabaĩra, good morning. Good morning. Wĩ kwega? Niĩ ndĩ kuo na ndirĩ na ũru. Ngeithi nyingĩ mũno nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja. Oh, ĩĩ, ĩĩ. Tuma nake na njĩra nĩ kwĩ hĩndĩ mũranyihĩtie hwaĩ nake. Ĩĩ, tũranyihĩtie na nĩ twarĩrĩirwo mũno ng'enda-inĩ nĩ anake. Tondũ twanyihirie hwaĩ, hwaĩ wa iyo. Nĩ iyo? Nĩ iyo. Ĩĩ, nĩ anjĩra iyo mwarĩ hamwe. Ĩĩ, twarĩ hamwe na tũgĩkĩaria maingĩ, we nĩ ũkĩona ithuĩ Nairobi tũtikĩagaga kwenda gũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, na nĩwe gavana. Na nĩtwatheririe mũno maũndũ maingĩ mũno marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na tũgĩtiganĩrĩra akĩnjĩra nĩ aumagaraga thabarĩ, angĩcoka rĩ, tũtiahinyirie mũno ndeto. Nĩ egũthiĩ ũhoro wa unga. Ĩĩ, unga. Ngwĩciria no agĩtwĩre nĩ atĩa onake athoma harĩ cities iria ingĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩciria acoka nĩ tũgũkĩra maciabange. Tũgerie gũ compare Nairobi gwitũ. Ũndũ ũmwe nĩ ũronire tũgĩthekererwo mũno Addis. Andũ makĩhũra nga ũrĩa kwĩna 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 ũtheri. Rĩu no wega hihi nake akiuma na kũu ngwĩciria tũgakĩgera mweke wa gũkĩaria. Nĩ wega acoka rĩ, nĩ ndamwĩra acokereria oke tunanĩre njũgũ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, Nairobi ĩkinyĩte ha, ahetwo thikũ 60 nĩguo gũtheka ndamwĩra, 60 days itirĩ irathira. By the way, ciambĩrĩirie gũtarwo rĩ? Ngwĩciria hena kĩndũ mweri ũngĩ ũmwe ũguo na wiki. Atheka mũno anjĩra nĩ tũkĩonana agĩũke. Kĩmani wa Ngũnjiri nake twacemania njĩra ngũgeithia. Rĩu Kĩmani, no ũcoke wĩre mũthuri ũcio wĩtagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũmwĩre, rĩu wĩre Kĩmani atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ mũthuri. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũnegenagĩrio parking. Atũngĩtie mbaĩ. Rĩu twacemania ona gũtirĩ ngeithi na ndamũria atĩrĩrĩ, ĩndũ ima o gũkũ. No rĩu thĩna wa Kĩmani ũkoraga nginya akĩaria Chamuge na gũkũ. Nĩ na gũkũ. Kwĩna mũthenya ararĩra mogi. Ndamũragia ũraria kĩnjaruo kana ũraria kĩ. Akanja nĩ niĩ ndĩ mũtongoria wa bũrũri. No, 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 no. Ũcio nĩ Kĩmani for you. Nĩguo na nginya podcast-inĩ. He's a great man. Nĩ ithe witũ nĩ tũmwendete mũno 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 mũno. Nake ndamwĩra no nginyagia oke tunanĩre njũgũa. Ndikana tũkamũrehe namba mũthenya ũcio. Ekiugo endete ĩ. Augaga hiyo ni kitu inaleta augaga atĩa? Augaga ndiũĩ kana nĩ nyeti. Hiyo kitu inaleta nyeti sana. Mambo nyeti. Augaga kuna mambo nimeona nyeti. Na ũkoraga akĩrorera nginya andũ me Australia. Augĩte hiyo ni kitu inaleta mambo nyeti. Ha? Rĩu nĩ Kĩmani wa Ngũnyi mũrata witũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ njega tũkĩambĩrĩria. Aefeso 5 kamũhari ga 17. Aefeso 5:17 ĩrauga atĩa? Aefeso 5. Ĩĩ, 17 ĩrauga nĩ ũndũ ũcio. By the way, rĩmwe ndĩgũthomagĩra ithagumia ũkameria. Aefeso 5:17 ĩrauga nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu. No ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu. No ikaragai mũmenyete No ikaragai wega mũmenyete ũrĩa Ngai endaga. Ũrĩa Ngai arenda. Nĩo he verse ndathomaga ira na ĩrangenia mũno. Jesu akĩra andũ atĩ, akĩonia andũ ũhoro wa kũhoya. Ndeciragia ndathiaga through ũhoro wa mahoya. Na he andũ harauga atĩ mũtikahoe ta mũkũhũhũta. Nĩ nyendete gũthoma Gĩkũyũ mũno. Atĩ mũtikahoe ta mũkũhũhũta, mũgĩthiĩ mbere ya Ngai. Na no maita maingĩ ona mũndũ nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ wacemanirie na ng'ania, ai, mũndũ ũcio nĩ aharia ta mũndũ ũratũgũga. Kĩu mũndũ akĩrwo matũhũhũ na kana, ai, mũndũ ũcio nĩ ena matũhũhũ mũno. Maũndũ matarĩ nyitĩro. Rĩu rĩ, nĩguo tũtonye njenga ũmenye nĩ twĩroragĩrwo rĩ, nĩ wageithio nĩ athuri mehana, nĩ wega kũmagweta, tondũ nĩ athuri mararuta wĩra mwega mũno wa conversation njenga ĩrekwo ũtuĩria kũhetũkĩra rũhonge rũretwo Africa Economic Research Consortium ya kũrora Tondũ AI nĩ ĩroka rĩ, kwĩna kũndũ gũtarĩ na internet penetration ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũhoro wĩgiĩ even policy ta rĩu Rwanda ĩ mbere itũ, hena athuri makoretwo makĩaria maũndũ macio, na athuri aya mũthuri ngwĩciria Mbaera mwene ũmwe ũmwe rĩ, Njenga, etagwo Professor Peter Mũrĩu, of course nĩ njũĩ nĩ Oh, ũkĩmuona. yeah, definitely. University ya Nairobi, Finance and Economics nĩkuo athomithagia. He ũngĩ wĩtagwo Professor Victor Mũrinde, wanaigua ngĩkũgwetera. Africa Economic Research Consortium, Pan Africa Top Think Tank, me hamwe, na nĩwamenya previously arĩ professor thĩinĩ wa Development Finance University thĩinĩ wa London. Ĩroigua marĩtwa mũndũ witũ. Ĩ, ĩni. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ Professor Isuf Sumare, ũcio nake athomithagia Lavo, nĩguo ngwĩciria nĩguo ĩtagwo, nĩ university kũrĩa Canada, Director of Laboratory for Financial Engineering, Lavo University, nĩ Quebec, ka gwĩtagwo Quebec. Nĩ Quebec kũrĩa Canada. Na nĩ professor of finance, department ya finance, insurance and real estate, university ĩyo kũrĩa Quebec kũrĩa Canada. Mũthuri wĩtagwo Mũrinde rĩ, ndamũgeririe erutaruta gĩthweri tondũ tũrĩmũbatara. Professor Mulinde was the director wa Center for Global Finance and in charge of AXA research funding totaling mara control 2.6 billion dollars kũhĩtũkĩra rũhonge rwa University ya London. Aya no andũ, Njenga, tũkĩaria rũthiomi rũngĩ na gũkũ nja, no makorwo makĩrũmĩrĩra, na twĩna mwĩhoko kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, ka wagĩire theci ka wagĩire kĩ, kwĩna mwĩhoko tondũ wa kwĩharĩria thĩinĩ wa marketplace. Twĩna ndagĩtarĩ Peter Mbae. Eke ũmũthĩ ngũ introduce ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Na we nĩwe mwaria wa DCP. Twĩtaga ageni haha, Njenga, andũ magatinda makiuga ũcio nĩ witũ, ũcio ti witũ. Ũmũthĩ twametĩra andũ erĩ, andũ aya marĩ a UDA othe, ona mũcendo ũcio ũroka Peter haha na nĩ director kũrĩa kwa ICT. Rĩu twakĩmetĩra erĩ tondũ matiakĩrĩ a UDA na nĩ ao mamũranio, ũmwe akĩrĩ mwena wa Gachagua, ũrĩa ũngĩ akĩrĩ mwena wa president. Ĩguo. Dr. Mbae, karibu sana. Asante sana, nĩ wega mũno makĩria. Na tai ũcio no ikara wega. Thank you very much. Ena tama mwega mũno. Tũgwĩciria gĩũkũ kana wa ngirini. By the way, DCP ĩkĩraga tai cia ngirini ta CCM? Hapana, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gwĩkĩra nguo ĩrĩa ekwenda, tondũ hena hĩndĩ ya gwĩkĩra nguo cia kĩama, hĩndĩ ĩrĩa twĩna activity cia kĩama na tũikona nguo cia nĩguo tũciũraga nacio. Nĩ wega mũno kũmuona, ona ngeithi nyingĩ mũno. Asante. Ciraga wega mũno. Quality ya mũcirĩre wa Kĩmũrĩ is unique. Thank you. Haha ti kĩ kana kĩ, nĩ kĩhoto, na and I always remember ũrĩa kwĩragwo atĩ kĩhoto kĩunaga ũtamũgete. Ũtamũgete, ĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata takĩo, na mũgĩkũyũ kuma tene niendete mũno kĩhoto na gwĩtigĩra Ngai, maũndũ merĩ. Koguo ngakena mũno na ngauga he mũthuri ũcio ngwĩciria nĩ mũmũĩ, mũthuri wĩtagwo Gilbert Kabage. Gilbert Kabage rĩ, akoretwo chairman wa Rift Valley Council of Elders for many years. Nĩ aratũtigire. Oh, pole. Arahurũkire Gilbert Kabage. Nĩ akoretwo mũno mũno akĩaria ũhoro wa thayũ kuma hĩndĩ ya post election violence, maũndũ maingĩ mũno, akoretwo e mwonjoria wa nyamũ ĩtagwo Patako Macio. Nĩ arahurũkire na tũkamũthika Kambathi on Friday. Koguo on behalf, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mũno, yakĩũĩkaine mũno mĩaka mĩingĩ mũno ya thayũ, mĩingĩ mũno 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 Kabage, and he's also a national trustee wa kanitha cia Baptist. He sits in the national trustees kanitha ciothe cia Baptist Kenya. Nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria. Na kona ciothe cia Naikuru as we speak na kũndũ kũingĩ mũno nĩ maramũmenya, na tũkamũhurukia Friday kũrĩa Kambathi, handũ hetagwo Mahinga. Koguo ndakiuga nĩ wega tũheane pole icio on this platform because he fits here very well, tondũ nĩ mũthuri ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra itua na ũhoro hau wa mwagweta ha thayũ. Ni Njenga ngũi na ndegwa ũguo, from whichever mwena ũrĩa wothe tũgĩkorwo tũrĩ wa gĩciaca kana kĩndũ kĩngĩ, mũndũ wothe wendete bũrũri ũyũ, gĩthurano ti kĩa rũciũ, ona after 27, thayũ nĩ so important, tondũ mũthenya ũrĩa wonire kwagĩa na ngahiha thikũ 2, you can see the lockdown, gũtirĩ mwana ũrauma cukuru, ona wĩna mũndũ mũrwaru ndũngĩmũtwara tondũ ndũngĩmenya kũrĩa ũkũgerera. Niĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ, thayũ nĩguo the most important. Ndenda gwĩkĩra ũira ĩyo ĩkoragwo iyo signature starting kĩmũrĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Thayũ. Reke tuge thayũ, tondũ rĩrĩ nĩ tũrenda mũndũ athiĩ akendia maembe, agakame, atware mwana cukuru, mũndũ athiĩ na bodaboda, athiĩ kũrĩa arathiĩ, nĩguo economy ĩrĩthiĩ na mbere. That is the only thing we need, all of us. And I want to say, ithuĩ harĩa tũrĩ ta mwena witũ wa kĩũteti kana kĩ, angĩkorwo mũndũ wothe no uge atĩ nĩ endete bũrũri ũyũ, agĩtha akĩmatha ũtongoria kana ũteti na nĩ arakoroga thayũ, ũcio ti witũ. Na niĩ ndĩraugire wamũiria akanwo nĩ raia kana anyitane ang'athane na thirikari, ithuĩ ta kĩama twakorwo tũrĩkanĩtie nake, tondũ ithuĩ tũrenda ũhoro wa thayũ na kĩndũ gĩtagwo inclusivity. Thayũ, inclusivity nĩ kuga atĩrĩ, Waihũra, mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Kenya, mũndũ wothe wĩikaraga Kenya Harĩa hothe arĩ, either nĩ Mũjaruo wĩ Kiambu kana nĩ Mũgĩkũyũ wĩ Taita, ena rũtha wa gũikara Kenya, angĩkorwo gũkũ nĩkuo mũciĩ gwake, nĩkuo ciana ciake irĩ, ena kura gũkũ. We have to learn to live as brothers or we'll perish as fools. That one I can tell you is a dot bottom line. Tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya mangĩ mothe, difference citũ cia kĩuchumi, cia kĩũteti, cia kĩafia na andũ, no maka tũkorwo tũkĩruta in the context ya rĩrĩ andũ me hamwe. Ũndũ wothe ũkuga wanjie gũthogothania andũ acio, tondũ ndũngĩhota gũkua andũ ũkĩmacokagia mũndũ kũrĩa ekũigua safe. Can we have a test going forward 27, tuge atĩrĩrĩ, despite ciama na andũ rĩ, tuge nĩ twamacuire, tũtiarĩ harĩa twarĩ, atĩ niĩ no njikare, mũndũ aikare Kiambu na arĩkie na athure kĩama gĩake na ahingũre biacara mweri 11 after gĩthurano. That is a maturity test we want. Na niĩ no ndĩmũ encourage, as we go towards gĩbindi ta ici cia andũ agimari, twarie ũhoro ũcio mũno kaingĩ, andũ othe mamenye atĩ it is possible andũ ma take their own political decisions, andũ mauge niĩ ndĩrĩ ndeciria mũsimamo wakwa nĩ ũyũ wa kĩũteti, wa kĩndini, wa kĩũndũ, na tuikare the same way, because we have to learn to live together. Today world is a global village. Tũthiũka twanjie kuga ũhoro wa tribes, and I remember Kabage ũrĩa mwalimu nyene akiuga karne hii watu wanaongea ukabila, ni kuririkanaga script kau, watu wanaongea ukabila, hiyo ni ukumbafu. Tondũ ndenda kuonania atĩrĩrĩ, hĩndĩ andũ maratuĩka global citizens, atĩ no ũthiĩ ũrute wĩra kũndũ guothe bũrũri-inĩ, mũranjia gũkundera muonanagia atĩ ndĩ kĩ, ndĩ mũndũ, ndĩ mũndũ. You can differ on policy, on ũrĩa mũndũ areciria kĩũteti, kĩndini, no mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe. It is okay, Njenga, gũkorwo you are belong to a nation. There's no harm kuma from a certain community. Hau nyambe clarify nĩ hinya mũno. Ti mehia gũkorwo Kalenjin nation, Kikuyu nation, Luo nation, na ndauga rĩtwa nation, niĩ ndiendaga kũgweta kiugo ũkabira. Tribal is a very bad word. We use communities. You can belong to a community, but then you come and belong to a nation. Mũndũ akaumĩte harĩa umĩte, aka develop, aka intellectually, aga progress, agatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Njenga, no nĩ njũĩ Mũgĩthii na Mũkalenjin kũrĩa niĩ ndĩraciarĩirwo, arĩa twathire nao kĩrĩa ECD kũrĩa na natharĩ kũrĩa Sorai, nĩ ũgĩkũngĩra nĩ hena kaũndũ moĩ toĩ. That maturity is what we need nĩguo tũikaranie hamwe. A nation, ngwĩcia twĩthoma kĩrĩa ethics na maũndũ maya ma governance, government and government and governance, atĩ a nation is a combination of many communities. Very good. Andũ mareciria ũndũ ũmwe. When we talk about a Luo nation, Luo nation rĩ nĩ jamii ya Jaruo. Hena tondũ a nation is a, nĩ andũ makona tũndũ tũ culture, tũtamaduni twao, nikĩo maretwo Luo nation. Then you develop into a state. Those nations nicio cibomaga bũrũri, othe magoka hamwe magatuĩka kĩndũ kĩmwe. When I talk about that, kwĩna andũ aingĩ maiguaga guilty. Oi, ithuĩ rĩ, there's no harm, gũtirĩ kĩndũ kĩũru andũ metwo we are a Meru nation, we are a Kamba nation. That is very good, tondũ nĩ kuonia mena tũtabia kana tũ culture twao. Then you build ũgatuĩka the state of Kenya. You come and make a state, mũgoka inyuothe mũgabomu kĩ bũrũri wa Kenya. Koguo mũndũ nĩ eganĩre kũrĩa umire, tondũ na Jesu aumĩte handũ, agĩthiĩ akĩambata ũguo, nĩguo atuĩke mũhonokia wa kĩrĩndĩ, ambĩte gũcokana kũrĩa kwao, no Wa mũhĩrĩga wa mũhĩrĩga wa Juda. Wa Juda. No tuoka ngari mũndũ agoka kengwĩre the test nĩ ĩno, gũtirĩ kĩndũ kĩru, especially mũtongoria Njenga tribal, mũtongoria wothe wĩna handũ angĩarĩria andũ 1 million na nĩ mũkabira ũcio, agĩrĩirwo kũrutwo ainũke kwao gĩcagi, aikara gĩcagi gĩa kwao, tondũ you should, hĩndĩ ĩrĩa ũrambatĩra, ũgakorwo ũkĩmenya atĩ niĩ ndĩ mbaĩ, ndĩ Mũgĩkũyũ nĩguo, no bũrũri ũyũ nĩ wa kabira ingĩ kana community ingĩ kĩ 45. So ngĩaria rĩ, nĩ ndĩra appreciate ũyũ nake nĩ Mũjaruo, nĩ Mũkarinjini, nĩ Mũtaita, no nake rĩ ena kanya thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ dangerous ta mũtongoria tribal. Let me tell you, nĩkĩo wonaga mbara ihũrithanagio, tondũ egũthiĩ na kaũndũ kau o wathiĩ agacogera. What we need o ihũra nĩ njĩtĩkĩrie ndĩ Mũgĩkũyũ no ndirĩ tribal, nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ he kaũndũ oitoĩ, this other person. That's how ona mũgĩthiĩ gũ compete, mũra compete in terms of maũndũ mangĩ, no ti ũkabira, tondũ the most dangerous thing, tondũ ndonire handũ andũ marathiaga makĩaragia rĩu ndũĩ andũ marakĩenda gũkĩonania, ta for example mwena ũmwe nĩ wakiumire nĩ magĩtuĩka ũkabira na kĩ, ta gwitũ Naikuru hĩndĩ mĩcemanio ĩragĩthiaga na mbere, ũkona mbunge nĩo mararirikania Kenyans, haya na mũrĩ ũkabira. Kuna watu hapa wanaleta ukabila. Ngĩkĩmũria andũ aitũ aya handũ haha mahonire, Leia nĩ ahonire. Njenga, let me tell you the truth, Leia nĩ ahonire. Leia ndĩrĩ ũkabira, maciaranire, magĩka mabiacara hamwe, magĩthiĩ ũthoni. Hĩndĩ atongoria nĩo maranja gũka kũririkania andũ, kuna watu hapa wako na ukabila, when you know you don't mean that, urenda handũ ha kũgayanĩria andũ rĩngĩ. We don't want that. Na Njabaira ũnjĩtĩkĩrie, Tũkĩingĩra mũno mũno thĩinĩ wa ndereti ĩno, na nĩweka wega mũno nĩ kũgerera hau ha thayũ, tondũ niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ njaragia ũhoro waguo njamba na tiga thayũ. Niĩ ndanathiĩ mbara mbae, ngathiĩ mbara ũgakorwo ũrĩa kũndũ kũu gũkoragwo kũhana. That's it. Ciana itithiaga thukuru, atumia nĩ marwarire, athuri ao nao matũraga na heho, ndũngĩmenya mũthuri na mũtumia nũ, tondũ othe kwaga boka mũthuri wa nĩwe wĩ rungu rwa ũrĩrĩ gũkĩra mbere ya mũtumia wake. No, no na nĩwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tribe. Yes. Ũyũ wa DCP. Nĩguo. Ũnyitĩrĩire gĩtĩ kĩrĩkũ DCP? Ndĩ mwandĩki wa mĩbango na maũndũ megiĩ wonjoria, planning and economic affairs. Planning and economic affairs. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, His Excellency Rigathĩ Gachagua, ũmwe wa ũndũ ũrĩa atũmirwo ahũrwo naguo kũrĩa thĩinĩ wa bunge, Senate na bunge, nĩ ũkabira. Nĩguo. Na marutaga ga clip karĩa aririe akiuga ũhoro wa shares. Ũmwe wa ũndũ ũrĩa tuona ũkĩrehe rĩrĩa ararĩ thabarĩ ya US, na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex. Oh, eh. Alex Karungu nĩ akũgeithĩtie mũno, nĩwe wamũnyitĩte ũgeni kũrĩa Texas. Ũmwe wa ũndũ ũrĩa werehire nĩ ũhoro wa ũkabira. Mũirĩtu akĩrũgama akĩmũria, ũragĩũka ũkĩkorwo na Gĩkũyũ nĩ gĩtheri nĩkĩ, angĩkorwo ũrenda kũnyitithania bũrũri mũgima, ũragĩũka ũkĩarĩria Gĩkũyũ nĩkĩ? Harĩ ona kamunyero njiguaga njamba ĩragĩgeta kamunyero ka after taste keho ka ũkabira. Yes. Ũroneka ũkoretwo ũrigicĩirie mũno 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 mheshimiwa Rigathĩ. Mũkwĩruta atĩa ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ wega mũno, na nĩ wega mũno tondũ tũkire kwaria nĩ ngũtarĩria tũrehe kaũndũ harĩ o kaũndũ njũĩ. Wa mbere, ũhoro wa ũkabira rĩ, gũcoka thutha hanini, ndũngĩkorwo ũkabira ndwarĩ warĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa kura cia Gĩkũyũ ciacokanagĩrĩrio 47% icagũre thirikari ĩrĩa ĩho. No rĩu tondũ Gachagua nĩ atuĩka nĩ ekweherio rĩ, ĩgatano round gũtuĩka nĩ atuĩka mũkabira. That's point number one. Njuge atĩrĩrĩ, tũrehe harĩ o maũndũ njũĩ merĩ matatũ. Icio ya ũkabira rĩ, nĩ narrative yathondekirwo nĩguo Gachagua ainũke rĩ, he maũndũ moirwo nĩ ũrĩkũ tũkuoya. Tũkuoya kaũndũ gaka ka ũkabira. Nĩ gwĩkaga ũguo, honge cia thirikari nĩ irugaga kĩndũ gĩtagwo narratives, tondũ I mean, tuĩkĩte maũndũ ma thirikari, he kaũndũ tũĩ. Kaũndũ kau gakĩrugwo gakĩigĩrĩrwo metha igũrũ. Haya, wa mbere ũkiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkũmũtha na ũkabira tondũ nĩ aroneka ena passion yake ya gũcokanĩrĩria Kikuyu nation. The whole reason Gachagua acagũrirwo deputy, tondũ hĩndĩ maiganĩirwo haha na Kindiki, it was very clear. Rĩu tuonire akĩona Kindiki nĩ mwega, nĩ mũthomu na kĩra, nĩ mũndũ wakwa, nĩ ekũnjigua, nĩ mũndũ ũtangĩngararia, no ndekũhota kũmobilize kura, ndekũhota kũmobilize kura. Koguo reke twethe Gachagua ĩ, tondũ nĩekũhota kĩ na ũrũme ũguo wothe na kĩrĩ, sorry to say, nginya gũkĩgũtha nginya mũtongoria wa kĩrĩ ho ĩ, ĩgũcokanĩria kura icio tondũ akĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, acoke arehe. He used, na there is nothing wrong. Njenga njuge ũmũthĩ, tondũ niĩ o toguo auga, my PhD is on peace and conflict studies. Mĩaka 6, painful years, gũtirĩ tũtathomete gĩa thayũ hana kũgeria ngahĩha. There is nothing wrong. Maũndũ mothe ma bũrũri ma mobilizagwo around regional. Yes, regional cikamobilize na cigoka cigabomu thirikari. Hau reke njokere rĩngĩ, hatirĩ na ũru ona ũrĩkũ. Ũgathiĩ ũkaria na andũ a Luo nation, Masai nation, Kisii nation, Kamba nation, they come and form government. There's nothing wrong. Na ngĩraria hau once and for all, cia hũndini ĩno yaugaga nĩ kuga atĩrĩrĩ, definitely andũ arĩa mabomu thirikari rĩ, heragwo ũhoro wa kũhĩta thia. Ũngĩririkana nĩ twahĩta thia ĩ, reke tũgayane. But of course ũkauga atĩrĩ, waihũra tondũ bũrũri hena arĩa marĩ mũregano rĩ, hena arĩa marĩ opposition rĩ, once you assume power, of course you also share something to everybody. Ĩtũ no atuĩka president harĩ ũgĩetha rĩ, mwethaga kĩrĩa no ũkĩrora composition ĩyo rĩ, nĩ mũgũthiĩ mũkiuga atĩrĩrĩ, aca, tũtikuga atĩ tondũ nĩ tuona kura community ithano rĩ, acio angĩ matikuona. Let me clarify ũhoro wa ũkabira na Rigathĩ wa Gachagua nĩ narrative yathondekirwo aikĩrio. Ũngĩrora juzi nĩ ra backfire, nĩ kĩronire rĩu juzi mĩario ya president nĩ yanjire gũcenjia, akiuga atĩrĩrĩ, wale watu walimaliza ukabila Kenya ni mlima, tondũ narrative ya yokire akenya nĩ maramĩregire, makiuga hata sisi ni wa kabila. You remember the hashtag? Tondũ nĩ kaũndũ karugĩtwo gatarĩ kama. Ndĩrakwĩra njenga witũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ blame munene gwitwo Gachagua amobilize andũ akiuga mũndũ wa mũkĩrĩrie kĩrĩa ngari mũtikũmũkomereria, agĩthiũrũka akĩmobilize 47% ya thirikari ĩno yothe yaumire kwĩ mũgĩkũyũ, ũcoke mwĩte mũkabira. It is wrong, it is immoral, it's ungodly. Na nĩ ũru mũno mũno makĩria mũndũ agũteithie ũcoke ũmũigĩre kĩgenyo kĩrĩa gĩtarĩ kĩama. Nyamũ othe nĩ ĩra collapse ya ũkabira. Haya, ngũhe example ya kũrĩa uga US Waihũra, andũ arĩa marĩhire ndege Rigathĩ wa Gachagua rĩ, athiaga igongona rĩa Mũgĩkũyũ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, nĩ wagĩthiĩ igongona rĩa Mũgĩkũyũ wanjie kwaria gĩgĩthii, agĩthiĩ matangĩrĩha ndege mamwĩte nyamũ ya baguzi tete ĩrĩa athire. You remember he went to one of them. Andũ nĩ matige gũtukanĩrwo. 99% ya andũ arĩa marĩ kũu marĩ Agĩkũyũ. Rĩu ngũhe an example, athiĩte Ngemi, Ngemi arĩa a Mũgĩkũyũ, andũ menda mathi anjie kwaria kĩmbaruya. Na nĩ mamũrĩhĩire nginya ndege. Wa mbere, function ya mũirĩtu aririe rĩ, yarĩ ya Gĩkũyũ andũ othe, na ndio maugĩte mamwĩtire na gĩko makĩmwĩra ũka ũtwarithie ta Gĩkũyũ, nĩo macanganĩte. So the thĩna hihi wa mũirĩtu nĩ rĩrĩ, of course being a Gen Z, maybe nĩaburũtaga kidogo, it's understandable, tondũ rĩu ndo mũirĩtu wakwa rĩ, no aremwo kũnyita Gĩkũyũ gĩothe, athiaga agĩburuta. Ndamũria ekuga atĩa rĩ, ũkona nĩ aburuti, nĩ anyita 30% igũrũ igũrũ. Koguo nĩkĩi tũtige, please, na nĩ ndauga with a lot of pain, na please ũthiĩ tũndĩhe kaũndũ njũĩ niĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na President Ruto kuma 2018, nĩ twang'ang'ana na UDA na ikuru ng'ima. Koguo twamenya ruo twathire Njenga ĩcamunagwo nĩ athuri thubu kĩangerwo mbaĩ wĩ mwanake mwega ĩ, na nĩ watũire nginya na ikuru mũthenya ũmwe ĩ. No nĩkĩ ũratwara na gũkũ handũ tũbuate Uhuru oma oma? Niĩ ngaikara thĩ ngatetera ngauga maĩhĩ mũndũ nĩ acenjirie, tũmũ support. Rĩu ũcokete ũkerwo nĩ twaikia kura ũgĩtũmĩra kĩegeco gĩa kũingata Gachagua, ũgatwĩta andũ othe a ũkabira rĩ, tũti Gachagua ũrĩtwo ũkabira. Aa, ti Gachagua ũrĩtwo mũkabira, nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kamũikĩirie kura. Koguo rĩ, please, reke tũcirage cira na kĩhoto. Tugire haha atĩrĩrĩ, ke cira ũcirwo na kĩhoto harĩa andũ mekĩte, harĩa mũndũ biũ e guilty rĩ, tukuga nĩ guilty, no hatirĩ kũigĩrĩrwo tu wega. Nĩ wĩkĩte peace and conflict resolution na Dr. Apollo, ndiũ kũrĩa athire, atũire kũ mũthuri ũcio? Arĩ oho, arĩ oho Laikipia. He is Tondũ still mũthuri there. ũcio nĩ atũthomithirie Mũno mũno makĩria mũno mũno mũno. conflict He is and very good. resolution. Ageithĩke mũno harĩa Harĩa arĩ kũrĩa harĩa Laikipia. arĩ. Ndĩrenda ũndehe haha ha Yeah. Na njamba ĩra gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ nĩ gwatũrana meciria. Nĩguo, ĩĩ. Ndĩrenda ũndehe haha ha gũkoragwo gwĩ kwega rĩrĩa kabira ingĩ ikũnyitana, rĩrĩa Luo nation ĩkũnyitana, Kalenjin nation, Kamba nation, Mijikenda, arĩa angĩ othe, nginya andũ megwĩtwo ũhĩndĩ, tondũ ũhĩndĩ githĩ ti kabira rĩu, one of the tribes in this country? No rĩrĩa Mũgĩkũyũ akorana handũ, ĩhĩ tigai ũkabira, ĩhĩ rĩu nĩ ũkabira, ĩhĩ gũgũthiĩ atĩa? Tũgeka atĩa twĩta bũrũri wa mbere wa Gĩkũyũ na bũrũri at large? Tũgeka atĩa haha ha ũhoro wa 46 against 1? Kĩu nĩkĩo. Na ndirenda ũnjarĩrie rĩu ta mũndũ wa DCP. Nĩguo, ta Ndĩrenda ũnjarĩrie ta ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa conflict, peace and conflict resolution. Tũgeka atĩa twĩta bũrũri haha ha 46 against 1, Mũgĩkũyũ rĩrĩa okĩra? Nĩ nĩguo ũkabira wonagwo. No arĩa angĩ makĩnyua cai, makĩrĩa thamaki, makĩrĩa manabu, madabu na kũrĩa, rĩrĩa megũikara mĩena ĩno ĩngĩ magĩthaka ngita ciao, nĩ ũcio ndũkoragwo wĩ ũkabira. No ũkabira ũkaga tu rĩrĩa kũrĩonekana Mũgĩkũyũ nĩ arũgama, nĩ macemania harĩa Blue Post, nĩ macemania handũ magĩthaka ngo. Ũkabira ũrĩa ũkaga rĩrĩa arĩ Gĩkũyũ na ti arĩa angĩ. Na uga wega, uga atĩrĩ, tũcire wega, tũcire twĩ very objective. Objective, ndĩrenda We must tweherie rise, kĩama. we must rise above. Ĩ, tweherie kĩama, tũingĩre kwĩ haha rĩu, peace and conflict Woria wega mũno. resolution. To his credit rĩ, President araugire atĩrĩ juzi, wale watu waliondoa ukabila Kenya hii ni mlima. That was a very important reality na confession, tondu tugire atĩrĩ, Njenga, tũtũire twĩragwo we are very decisive, divisive ta Gĩkũyũ, tũtigĩkĩria mũndũ ũngĩ, nĩ tweikaririe twenda kwĩrigĩria mĩaka yothe. 2022, 3.5 million, tukiuga ĩhĩ, ũyũ wateithirie Uhuru rĩ, onake rĩ nĩ atonye. That was so major. Now, to answer your question, tũgwĩka atĩa? Already nĩ twanjĩrĩirie, reke njuge tĩrĩ tũranjia out of that act ya 2022. We started the journey of kuonania atĩrĩrĩ, tigai ũhoro ũyũ wa rĩrĩ, ona ithuĩ no tũnyitane na kĩ na community, jamii iria ingĩ, ona gwetha kũmanengera ũtongoria wa bũrũri. Njoke njuge atĩ rĩu kũrĩa tũgwĩka atĩa? Gwĩka, tũgwĩka atĩrĩrĩ, one, andũ nĩ matige guoya, andũ nĩ matige guoya mehithĩte gĩciaca-inĩ, tondũ nĩ rĩrĩ nĩ gwĩtigĩrwo nĩ ũndũ wa wĩingĩ. Kona andũ aya macemania rĩ, whatever mwena ũrĩa mangĩthiĩ rĩ, nĩ ma tilt the scale. Na nĩ ũkĩona kwĩna attempt nyingĩ mũno nginya cia gwatũrania, nĩ east, nĩ kĩ nĩ west, Kiambu, Karinjoni, ona megũthiĩ nĩ mũndũ wagĩte wa gũtũmweterere Naikuru oke ningĩ agũre Naikuru mwĩ Rift Valley. Mũtirĩ kĩ ũguo no iguĩte mĩario nĩ yanjĩrĩirie na gavana na arĩa angĩ harĩa gwatũratũrania. Rĩu rĩ, woria kĩũria, what is the way forward? Na ndĩraria from a very high level. Njuge atĩrĩ, Njenga, wega nĩ rĩrĩ, o ũguo Mũgĩkũyũ anjĩrĩirie kuonania ti mũkabira rĩ, na no anyitane na andũ arĩa angĩ rĩ, o ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Auge atĩrĩrĩ, Kamba nation ũka, Gĩthii nation ũka, Masai nation ũka, Luhya nation ũka, Luo nation ũka, athiĩ na mbere na kũnyitana na arĩa angĩ, athiĩ na mbere na kũnyitana na arĩa angĩ, nĩguo atige kuoneka teika harĩa ũguo erigĩirie tarĩ kĩndũ araruga. No nyambe njuge ũndũ ũmwe, andũ nĩ matige guoya. Andũ arĩa ũngĩ magĩcamania, Gĩkũyũ nation nĩ macamania nao, tondũ nao rĩ is one of the nations in this country, na matikae kũigua mena guoya, tondũ already we demonstrated atĩ tũtirĩ akabira. Koguo ũrĩa kũhonia kaũndũ kau nĩ ũndũ wa mbere, na kaũndũ kau karĩ ho, tondũ ũkũririkana, ũkĩririkana wega mũno, tribal cigĩthondekwo Kenya, o handũ gwathio, wale watu wa kabila piu piu piu, nginya president yahau mĩcemanio mĩingĩ mũno, andũ ake makagweta, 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 wale watu tutawazingira wote, tutawacha peke yao. Nĩ kaũndũ kagi nake Ngai no kana narrative kau nako gagĩkua, karĩa gakũgeria gũthondeka agĩkũ meika aya angĩ meika, nĩ narrative ĩrakuire. Nĩkĩo ũrona that admission came, ti kwenda gwake, nĩ narrative gũkua. Nĩkĩ tũraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna Kamba nation haha, twĩna Gĩthii, twĩna Mathai, twĩ hamwe, twĩ ready kũnyitana nao tũgĩthiĩ na mbere. Na kũngĩkinya handũ rĩu hau nĩ hega ndĩkĩrie hau, to kill that thing again, ithuĩ tũgĩte atĩrĩrĩ, Ruto twamũheaga mĩaka 10, kwa mũhano 2022 na 27. Oh, yes, ũguo nĩguo tũugĩte, Uhuru 10 na Ruto 10. Tũugĩte atĩrĩrĩ, kũngĩkinya handũ macemania andũ atandatũ, Kalonzo na Rigathi wa Gachagua na Matiang'i na Eugene Wamaria na andũ acio angĩ othe megũka, hena angĩ maroka kuma Luo Nyanza, hena angĩ mekũ run for presidency na mũrengo witũ kũrĩa North Eastern, angĩ Mijikenda rĩ, kũtuĩke atĩ mathabu mothe marorwo atĩ ũrĩa wacagũrwo nĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, egũsupportwo nĩ othe na ngoro ĩmwe. Kũngĩtuĩka tiwe, Kikuyu nation ndĩrenda gũkũhe confirmation, kũngĩtuĩka tiwe kwa bahati njũru kana njega rĩ, we shall support ũrĩa ũkaheo. After all, ithuĩ tũgĩte atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ rĩ, twaheaga Ruto mĩaka 10 just to cement what we are saying, tuonanie ithuĩ tũtirĩ enemy of this country. Na andũ arĩa othe marauga ithuĩ twĩ enemies of this country, nĩ twa demonstrate atĩrĩrĩ, twaikĩirie mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ kura 2022. So Kikuyu nation, mũthiĩ na mbere, gũtirĩ gwĩtigĩra mũkiugaga inyuĩ Mũgĩkũyũ, no twĩrĩndĩ kũnyitanĩra na all other nations again, kuonania atĩrĩrĩ, hatirĩ ũkabira wĩ haha, kĩrĩa tũrenda nĩ bũrũri mwega. Okay, nĩ ngwendaga mũno tũgende gacĩra kau. O tũkĩamba kĩondo gĩkĩ. Nĩguo. Mũgeni witũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũkinyu. Nake no Vita. Yetagwo Peter Muchere. Peter Muchendu. Peter ĩyo ndikana nĩ ĩrĩa ya mũthemba mwega tu. Nĩ Vita mũthuri mwega na wa kuma kũrĩa gwaitũ. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcira njamba ya wĩra o tũkĩnyitaga Mũcendũ ũgeni, nĩ njũĩ he kaũndũ. Ngwendaga gũkũria kĩũria oro kĩmwe, no ũrĩa ngũthikĩrĩirie biũ nĩtiguo. Nĩguo busy. Inyuĩ tondũ mwarĩ a UDA mwĩna Mũcendo rĩ, mũkĩhũra Uhuru mwamũhũraga ĩkĩ mbae ĩ tondũ rĩrĩ wakorwo kwĩ mũthuri Njenga wahũrwo etagwo Uhuru wa Kenyatta, mbae akĩhũrwo rĩ, ahũragwo eũ kĩu rĩ, reke ngũhithie, nĩnjũĩ nĩ gũcokia. Twambe tũnyite mbaru kana tũnyite ũgeni mũthuri wĩtagwo Peter Muchendo. Peter Muchendo nĩ director kũrĩa ngwĩciria ICT, nĩ agũtwĩra kũrĩa Konza Metropolis, nĩ gũtwĩra. Karibu sana. Thank you muno. Muthuri ti ndĩri. Na you look very twaihũra. young. Kana nĩ harĩa? I am young. At heart. Ti at heart. Ndĩ harĩa heragwo life begins at 40, so hau ndĩna mweri 9 mweri ũyũ nĩguo ndĩrakinyirie mĩaka 42. Ũguo ndĩkĩrĩ o mũnini, nĩ ndigĩtie mĩaka 23 ya gũthiĩ retirement. Ũguo ndĩkĩrĩ o kamwana kanini. Na koguo wathoma tũrĩ andũ agima. Barubaru. Mũgĩkũyũ nake na ũgĩ wake aigĩte o mũndũ rĩ nĩ arĩ ũkũrũ wake. Otherwise ndirĩ na kaũru, nĩ mwega kũrĩa gwitũ ndĩ arĩ muru, nĩ kwega, nĩkuo ndaima na ndagĩcokia ngatho nĩ gũkinya haha. Ngoragwo ndĩ director Konza Technopolis. Oh, tata rĩngĩ hau. Bodi ya shirika rĩa thirikari rĩtagwo Konza Technopolis Development Authority. Tũrĩ amwe a mlengo wa arĩa marathondeka nyamũ ĩgwĩtwo digital super highway ĩrĩa yanjĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Na wĩra ũcio no tũrakĩũruta wega. Ũrĩ rungu rwa ICT? Ĩĩ, twĩ rungu rwa ICT, rwa mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo, nĩwe CS witũ, na PS witũ etagwo John Tanui. Atũrĩte arĩ CEO wa Konza atanatuĩka PS. Na CA no yanyu? CA yothe ĩ digital, the State Department of Digital ICT and Digital Economy ĩkoragwo na Communication Authority, ICT, Data Protection, KBC, Konza Technopolis, ICT Authority na ĩmwe ndĩrariganĩrwo, no ikoragwo ciĩ Posta no kĩndũ cianyu? Hmm? Ona posta ciothe no citũ. In fact, headquarter ya ministry ĩkoragwo harĩa Teleposta Towers. Yes. Karibu sana. Asanti. Rĩu rĩ, nĩguo tũgĩtherie Njenga, tondũ mĩena ĩrĩ ũmũthĩ tugire atĩrĩrĩ, arĩa matwĩroragĩra rĩ, tũkũmwĩtara andũ anyu a UDA, tondũ mũcere ndwarĩ thĩinĩ wa UDA, nĩngwenda gũ-confirm ĩtũguo. Nĩ wega ngũthererie, niĩ ndĩ supporter wa William Ruto. Na ndirĩ ndacenjia hau ta mbae, no niĩ ndirakorwo ndĩ member wa kĩama kĩa UDA. O Ĩĩ. Warĩ wa kĩ? Mũtũrĩre-inĩ wakwa ngoretwo ndĩ member wa ciama ithatũ kuma rĩrĩa ndaingĩrire siasa, na ndaingĩrie kura rĩa mbere, nĩ ũgũkĩigua mĩaka yakwa, ndaingĩrie kura rĩa mbere mwaka wa 2002 tũgĩthura mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, nĩguo ndaikirie kura rĩa mbere, na mũthuri warĩ mũrata wakwa kũrĩa gwitũ warĩ secretary general wa kĩama gĩetagwo PPK, tagwo Mwaũra, na nĩ akĩhurũkire, mwathani amũhurũkie, nĩwe wanyingĩririe kĩama gĩa PPK na agĩgatũma ngorwo ndĩ thĩinĩ wa Constitutional Review Commission ĩrĩa yarĩ ya mũthuri wetagwo Yash Palgai. Na kuma hau ngĩcoka ngĩnyitwo guoko nĩ mũthuri warĩ mũmbunge kũrĩa gwitũ Rĩmuru wĩtagwo George Boniface Mbũgua Nyanja, akĩnyingĩria kĩama kĩa DP. By the way, ta mũhanaine. Nĩ ngũmenya hau nĩ ũgũka, andũ nĩ moigaga ũguo. Akĩnyingĩria kĩama kĩa DP na ngĩthiĩ ngĩtuĩka mũnini wa the then mũtongoria wa Young Democrats thĩinĩ wa kĩama kĩa DP mĩaka ĩyo ya 20 2009 2010, arĩ the former MP wa kũrĩa gũgwĩtwo Kasarani, Masega Kuya. Hĩndĩ ĩyo secretary general witũ ndakĩrĩ Mũnyau. Na kuma hau ndauma hau, tũracoka tũroka tũrathondeka kĩama kĩngĩ mwaka wa 2021 na mheshimiwa Moses Kuria, gĩetagwo Chama cha Kazi, na ngĩtuĩka member wa CCK na organizing secretary wa kĩama. Na ndathiĩ ndaremwo nĩ kĩama, ngĩkiuma kĩama wa mũiria tũkũingĩra gĩthurano gĩa 2022, na nginyanagia na ũmũthĩ Ũrĩ wa CC? Ndirĩ wa kĩama o gĩothe. Oh, no nĩ wauga, no nĩ watheria, tondũ tũkwendaga Njenga nĩguo twaraganie debate ĩno wega. No waiga ũsupportaga Ĩĩ, William Ruto. William Samoei Ruto. Na nokuo twacemanĩirie na mũthuri ũyũ wĩtagwo Peter Mbae. Peter Mbae andĩkĩtwo wĩra nĩ mheshimiwa Moses Kuria, ministry wa trade, nĩguo aingĩrire wĩra na nĩkuo twacemanirie tũkĩhingũra industrial parks iria ũkũririkana, nginya gĩceceni gĩkĩ nĩkĩarehaga matangatho mau ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩhingũra industrial park. Na kwoguo niĩ ndoretwo ndĩ mũ supporter wa William Ruto na ndieherete hau, ona rĩu ndĩkĩrĩ o haha, ndĩrĩ o supporter wa thirikari. Kĩrũgamĩrĩro hau nawe. Yes. Woiga wĩ supporter wa Rigathĩ wa Gachagua tondũ wĩ mwaria wa kĩ? Uga tũtwĩre ũkugĩte wĩ Mĩbango. Mĩbango. Maũndũ megiĩ ũkũria wa bũrũri no tonga na ũtonga wa bũrũri, economic kĩama kĩa planning, DCP. Kĩa DCP. Okay, rĩu ngwĩciria Njenga rĩ, gĩkorwo gĩtikĩrĩ represented. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Gĩathĩ gĩkĩrĩ na harĩ na kĩũria kĩrĩa ngwambĩte ngakũhithia, no rĩu kĩu rĩ, kĩu ũige o kahora ĩ, tondũ Njenga tũgukaga nĩ mĩaka 3 ya wathani rĩu wanyu ĩtikuo, tondũ andũ aya othe gwatuĩka marĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza, ĩtikuo nĩkĩ? No, ĩĩ, nĩguo. Na warĩ thĩinĩ wa delivery, ndĩikaraga ngĩkũririkanagia warĩ thĩinĩ wa Nĩguo, delivery. na niĩ ndirarega. Na ndũrarega. Ndirarega. Rĩu rĩ, tondũ mũthuri ũyũ nĩakũrĩte ithagumia rĩmwe rĩ, mũciĩ ndũngĩũrio kaũndũ oro kamũrie mĩaka 3 ya William Ruto, Kenya Kwanza, gwĩ kĩndũ kĩa bata ũngĩgweta? Ĩni, ngĩkũgweta o maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ, no ngwamba kwanjia na Tũkũriganĩrwo. Ngwamba kwanjia na ũrĩa wa bata mũno ũgwĩtwo wa social health insurance, SHA. Nĩ ũkũmĩgweta? Ĩĩ, nĩ ngũmĩgweta. Nĩ njũĩ ndwendaga ũguo Ti kũigua niĩ, mũno. nĩ kũnjia He hĩndĩ ĩmwe twendete kũnyitana macati rĩmwe nawe, but kĩndũ kĩrĩa kĩmwe gĩa bata mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩthiĩ ũrore statistics cia andũ metagwo World Health Organization, ti mabũrũri maingĩ mũno na mũno gĩtarũ kĩa Africa manjĩtio na makageria kũ-implement kĩndũ gĩtagwo comprehensive health ya bũrũri wĩ wothe. Na kĩndũ gĩothe kĩanage nĩ mũkũmenya nyamũ ĩno ĩgwĩtwo universal health. Mheshimiwa the Honorable Uhuru Kenyatta na thirikari yake nĩ mageretie gwĩka piloting, na ĩgĩkinya handũ makĩigua nyamũ ĩyo nĩ yanoga na magĩtigana nayo. O ta ũrĩa mageretie gwĩka housing, mona ta ĩkũritũha magĩtigana nayo. Na kwoguo kĩndũ gĩgwĩtwo social health agency ĩno ĩgwĩtwo SHA gũkorwo nĩ yanjĩtie kũruta wĩra. SHA ĩgũkinyia mwaka ũmwe, ngwĩciria ĩrakinyirie ĩgũkinyia mwaka ũmwe mweri ĩmwe, mweri wa 10 ũyũ tũrorete. Na kuona atĩ nĩ tũhotete to attempt gũkinyia kĩndũ gĩgwĩtwo universal health. Nĩ ndĩreroreire CEO wa Mbagathi Hospital e gĩceceni kĩmwe kĩanyu gũkũ akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa primary health fund, tondũ nĩ ũkũmenya social nyamũ ĩno ĩgwĩtwo SHA ĩna fund maita matatũ, nĩ ĩrĩ primary health, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SHIF na nĩ ĩrĩ emergency. Kĩndũ gĩgwĩtwo primary health care nĩ ĩhotithĩtie thibitarĩ itarĩ ciona kĩndũ gĩtagwo capitation. Wari ũhoro wa Alex Irũngũ? Ndĩraria ũhoro wa CEO wa Mũtumia ũgwĩtwo, remember her name. Yes. Right, Citizen. Yes, arĩ kũrĩa Citizen. Na thibitarĩ ya level 4, makĩria ma thibitarĩ 400 cia level 4 itirona kĩndũ gĩtagwo capitation kuma kwĩ the former NHIF. Capitation nĩ kuga atĩa? Atĩ Mike Njenga ũmũthĩ ũngĩingĩra level 4 ũbatiĩ na wathiĩ kĩndũ gĩtagwo outpatient, ũbatiĩ ũingĩre ũthondekwo na ume ũtekũrĩha thumuni ona thumuni. Thibitarĩ ĩyo mũico wa mweri, na tondũ harĩa nĩ ĩihũririe, nĩ ĩgũthondekire na yekĩra record, ĩkaheo mbia ciĩtagwo capitation. Ũmũthĩ ũyũ thibitarĩ wa Mbagathi, na ndĩroiga ũguo tondũ tũkĩrĩ Nairobi na wĩ haha, thibitarĩ wa Mbagathi nĩ mahotete kwandĩka specialist, nĩ mahotete kũhingũra theatre matarahingũrĩte nĩ ũndũ wa mbeca ciĩtagwo capitation. Na ti kuga atĩ kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo SHA ndĩrĩ na mathĩna mayo, ĩna mathĩna mayo o ta ũrĩa mwana wothe waciarwo aingĩra thĩ aingĩraga na mathĩna ma gũcemania na homa, ma gũcemania na kwegetha, ma gũcemania na kwerũka. Maũndũ mau mothe nĩ maroneka thĩinĩ wa nyamũ ĩyo. But kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ atĩ His Excellency the President na thirikari yake na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ metĩkĩrĩte kĩrĩa mũthũngũ oigaga, to hold the bull by its horn, atĩ despite ya mathĩna marĩa mothe mangĩoneka kũ-implement mũbango mwerũ wa kũkinyanĩria ũgima wa mwĩrĩ, matiabandonĩte mũbango ũcio na nĩ wanjĩtie. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, thibitarĩ iria ciothe cithondekanĩte na SHA kwaya gũkorwo itinengeretwo mbeca iria ciothe mekĩte claims, no makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 gĩa claims iria maramake nĩ marĩhĩtwo. Thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo na andũ arĩa marakĩhũra SHA matiugaga, ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, ũngĩhetũkia kĩndũ gĩtagwo Act of Parliament nĩ ĩkoragwo na capitation ya amendment iria ũngĩmĩka, tondũ no ũmĩke, moigaga no ũmĩke amendment ũmĩkinyie handũ ĩtige gwĩtĩka kĩrĩa yathondekeirwo, ĩtĩke kĩndũ kĩngĩ. Nĩ ũkũmenya Act ya NHIF kuma rĩrĩa yokire nĩ mwaka wa kĩ wa 80 something, ndingĩririkana warĩ 1980 kĩ, ĩkĩtwo ĩrekĩtwo amendment makĩria ma maita 99, over 99, because ndũngĩka amendment Act of Parliament makĩria ma maita 100. Yakinyia hau nĩ ũthondeke act ĩngĩ njerũ nĩgetha wĩkĩre maũndũ marĩa mothe ũrabatara gwĩkĩra. Now niĩ nĩ ndoiga haha SHA ndĩagĩte mathĩna mayo, that is the truth, but kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ atĩ kana thirikari nĩ ĩharĩirie na nĩ ĩtĩkĩrĩte gũtĩki mũbango ũcio despite ya mathĩna marĩa mũbango ũcio ũngĩgĩa nayo. Thirikari ndĩabandonĩte. Mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Uhuru Kenyatta ageria universal health care, akorwo no mũririkane pilot yarĩ ya kaunti 5 yarema, ndaũ implementire. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa SHA, Tumĩte kuma registration ya andũ mirioni 10 nginya mirioni 26 today, mirioni 26 andũ arĩa mandĩkithĩtio. Na niĩ kĩrĩa ingĩũria andũ mahũre, na andũ arĩa aingĩ marahũra SHA, na nĩ ndĩroiga ũguo, nĩ mũndũ wĩna mĩaka yakwa 40, mũndũ wĩna kamũcara, arathiĩ akoya karũni, akaheo health insurance njega, akagũra gakari, aikarĩte wega, na andũ acio nĩo mandĩkaga social media. Gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ arĩa ethĩ makoragwo kũrĩa gwitũ Thigio na Ndeia gĩcagi, they are not on social media. Tio matindaga makĩandĩka. Acio makoragwo employment kona magĩetha wĩra, na matikoragwo na shughuli cia mũcene ũrĩa wandĩkagwo thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. No ũngĩthiĩ gĩcagi, ũthiĩ kwa mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Mwarimũ Lawrence, warĩ mũrata wakwa, kwao nĩ handũ hetagwo Kanyanjara, mũtumia mwanake wake arekirwo kĩndũ gĩgwĩtwo transplant ya higo, na SHA ĩramũrĩhĩra 900,000. Ume hau ũthiĩ kwĩ pastor ũngĩ wĩtagwo wa Kirere kũrĩa Kiambu, mũndũ wao ũrarĩhĩirwo SHA 395,000. No kĩrĩa tũroka tũkerwo SHA ndĩraruta wĩra. Yes, SHA nĩ ĩna kĩndũ gĩtagwo systemic challenges, na nĩ irathiĩ ikĩaddressagwo. No kĩũria nĩ rĩrĩ, mũndũ ũcio korwo tũtinamũrĩhĩra SHA rĩ, ũira wa ma na kĩhoto nĩ harambĩ, onakorwo itirĩ irathira, tondũ ona rĩu ingĩrora thimũ yakwa ndiagĩte kuongererwo ngurubu ĩmwe kana igĩrĩ. Kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ atĩ there is a determination by this administration, kana thirikari ĩno, gũtigĩrĩra mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakinyanĩra. Koguo Kĩu- SHA rĩ, Yes. tũkwĩte tu Yes. ũratĩrĩra oro ũguo, Yes. SHA wagua nĩ ĩraruta wĩra. Yes. Nĩ atĩ ũngĩ? Kĩndũ gĩgwĩtwo affordable housing, na andũ ndĩraigua makĩnegena affordable housing ndĩrĩ mawĩra ĩheaga, mau president oigaga nĩ mawĩra ma gwakwo. Ngwenda ngũcokie thĩinĩ wa mabũrũri marĩa twarĩ namo level ĩmwe thĩinĩ wa mĩaka ya 1963, hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo wĩyathi. Twarĩ mabũrũri level ĩmwe na mabũrũri ta Malaysia, na nĩ ũiguaga andũ arĩa makĩhũraga thirikari makĩrehe itherũ thĩinĩ wa like Singapore, like Kenya. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire mabũrũri ta Thailand, mabũrũri ta Singapore, mabũrũri ta Malaysia, mabũrũri ta Dubai ũmũthĩ kũrĩa UAE mahote gũthegea na mahote gũtuĩka ũrĩa marĩ ũmũthĩ, nĩ kwamba ku address issue ĩtagwo affordable housing. Thĩinĩ wa ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Malaysia, because nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa maeneete mũno na ũhoro wa affordable housing, kwaya gũkorwo affordable housing itũ ndĩagĩte mathĩna thĩinĩ wa implementation. No nĩ ngũkwĩra, mũndũ ũgwĩtwo Mike, he kĩndũ gĩtagwo, ũngĩthoka thĩinĩ wa history, nĩ harĩ nyamũ twathomaga yetagwo agrarian revolution na nyamũ yetagwo industrial revolution. Ũngĩkorwo wĩna industrial revolution ta ĩrĩa tũra expect thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Africa, na ndũkũhota kũ address ũhoro wa mĩikarĩre na nyũmba cia andũ na affordable housing, tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka kĩbĩra, tũgũthiĩ na mbere gũthondeka slums ta iria wonaga kũrĩa South Africa, tondũ tũtira address kĩndũ gĩtagwo housing. Angĩkorwo bũrũri witũ nĩ tũroiga mĩaka 10 tũrenda ũkorwo wĩ industrialized, nĩ kuga nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo rural urban migration, na waga kũ address issue ya housing, andũ acio ũragĩra Japan, andũ acio ũragĩra Korea, andũ acio ũragĩra China, andũ acio ũragĩra Europe na US moke ma invest gũkũ, moka ma invest, mekũgĩa na thĩna ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩikarĩre ya andũ a wĩra, mĩrutĩre ya andũ a wĩra, na bũrũri ũrĩa ũrenda ũkũre ndũgũkũra. Na therefore akorwo he kĩndũ kĩmwe president ekini nakĩo, na no ndĩrakĩigua gĩkĩhũrwo nĩ arĩa marakĩenda kuga thirikari ndĩraruta, nĩ kĩndũ gĩtagwo affordable housing. No ngwenda ũthikĩrĩrie mũndũ wothe ũraigua agĩkunyanga thirikari, gũtirĩ werutire akĩrũga harĩa akĩanjia gũkunya thirikari. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa erwo wĩra waku ti satisfactory, rũga ũthi mwena ũrĩa, hĩndĩ ĩyo nĩguo anjagia gũkunya thirikari. In fact, the mũthuri ũrĩa nyonaga ingĩhe gĩtĩo harĩ andũ arĩa mahũraga thirikari ũmũthĩ nĩ mũthuri wĩtagwo the Honorable Justin Muturi, tondũ Muturi ndananegenera o kũu nja, anjĩtie kũnegena arĩ o kũ, anjĩtie kũnegena ũrĩa ũka. No rĩu aya mbae ya Rigathĩ wa Gachagua nao acio nĩ arĩa merwo kanyanga kubwa kubwa, akĩra mwena ũrĩa akanjia kuga ona ti meru. Apo rũgamĩra hau, agweta maũndũ merĩ Njenga ndathikĩrĩria, no nĩ tũrĩcoka rĩrĩ na gĩkĩ no ũgũgĩtũcokeria kana nĩ ũgũkĩũria. Tũronire arutani moka thingira wa iregi kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ Njenga, 20% nyũmba igũkorwo ciĩ ciao. Na ndageragia kuga tondũ tũrengagwo nawe rĩ, percentage itũ ĩgũkorwo ĩrĩa? Yeah. No kĩũria kĩega gĩa kũria atĩrĩrĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ ĩyo nĩ ya no nginya tũgetĩkĩre 2.75%, but tondũ turonire gwetwo andũ no athekaga mũno, ngamwĩra ndĩ mũndũ ũtakenaga nĩ ũhoro ũcio, no agĩtheka, mwĩraga atĩ nĩ nengagwo ya gũkũ na ngarengwo ya thirikari. Ũgakorwo wĩ mũrenge ĩngĩ. Mũrenge. Ona ũhoro wa nyũmba rĩ, no tũnegenaga twĩna mũthuri ũyũ tũragia atĩrĩrĩ, ndĩrarengwo yake tondũ ndirenda. Twanarekanĩra ũguo. Ona ũtanacokia ta ndehe haha harĩrĩ ha affordable housing. Yes. I've been to those countries, Singapore na kũrĩa kũngĩ. Nyũmba ciakagwo tondũ mabũrũri macio gũtirĩ mũndũ ũnengeragwo title deed yake. Koguo no nginyagia wakĩre andũ nyũmba maikare mone gwa gũikara, including China, Japan, you've been there. Na wathiĩ China, the latest rĩrĩa njĩrĩga kuona Japan, kwĩna kĩndũ nginya mareta tũ pod, ũkaga pod, rumu ta ĩno ĩiyũire tũnyũmba tũ pod, mũndũ akomaga akarĩha rũcinĩ, ũkaheo kandawa ka magego na kĩ. Why? Because andũ aya nĩ aingĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ maũndũ mao atĩ ke title deed. But thirikari o ĩno, thirikari icio ciothe ikauga atĩrĩrĩ, thĩna witũ wa affordable housing waumire kũrĩ rural urban migration. Ũguo wamĩta, thiĩ Japan, ingĩra kũndũ gwĩtagwo Tokyo, thiĩ Okinawa, thiĩ kũrĩa kũngĩ, kwĩna mũgithi ũkũhota kũnduta Tokyo kana Okinawa kana kũrĩa kũngĩ within a record the 1.5 hours ndĩ thĩinĩ wa capital city. Japan, the same thing. Bũrũri witũ wa Kenya, he mũndũ ũikaraga Naivasha ta mũthuri ũyũ, no nginyagia akomage na ikarage Nairobi. Nĩkĩ? Tondũ wa transport. He mũndũ ũikaraga Thĩka, njamba ya wĩra arakena mũno aigua nĩ gũgwĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo express highway. Twĩ ta bũrũri handũ ha gwaka o ũguo Uhuru na gĩkĩ nĩ kĩũria tworirie nginya Uhuru we mwenye. We sat with him and we asked him, handũ ha gwakĩra andũ nyũmba rĩ, na no igua andũ nĩguo gũtirĩ andũ othe marauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao rĩ, why not ũnyihie thabarĩ ciao, akĩra andũ railway transport, akĩra andũ infrastructure. Ke ngũhe ũhoro, ndĩ kũrĩa Melissa, Texas, nĩ nguma kũndũ ĩtagwo Melissa, thiĩ ngahũrwo nĩ ng'ombe kũndũ Tondũ tũtiĩrĩra, reke tũrĩreke. Tugaga gũtheka mũro wathiĩte kũhũrĩrwo Uganda. Thiĩte kũhũrĩrwo hati. Nĩ nguma Melissa ya ngathi kũhũrĩrwo nĩ ng'ombe kũndũ gwĩtagwo Paris, Texas. Ndathi mathaa maigana 2.5. That's very long distance. No ndũramĩigua tondũ wa barabara iria ciakĩtwo kũu. So the question is, twĩ ta bũrũri, don't you think twĩna kĩndũ gĩtagwo misplaced priorities, atĩ tũraiga ikari mbere ya mbarathi? Wa mbere, mũndũ gwĩtwo Mike, project ici nene ta rĩu ũngĩrora ta he bara ĩrĩga gwakwo ringĩrika region ĩmwe, no ĩkoragwo yumĩte kũndũ gwĩtagwo Hong Kong ĩgathiĩ region ĩmwe China ĩrĩa wonaga yakĩtwo ĩ under sea, Ĩrĩa ĩgereire rungu rwa maĩ. Project icio ciothe ũragweta, mũndũ gwĩtwo Njenga, the biggest, the world biggest projects ikoragwo ciĩ under system ĩtagwo PPP, private public partnership. Nginya na mũgithi ũyũ ũragweta, ĩyo ya kuma Yokohama gũthiĩ Okinawa na gũthiĩ naku, it is private public partnership gatagatĩ ka thirikari na institution iria ira develop kĩndũ gĩgwĩtwo mĩũgithi ĩyo. Ũngĩrora ta rĩu mũgithi umaga kũndũ gwĩtagwo, wathi China, kũndũ ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Changsha, ume mũgithi ũcio na ũrĩrĩkĩria kũndũ gũgwĩtwo Chengdu, one of the town iria nene biũ. Mũgithi ũcio wakĩtwo nĩ kambuni private ĩnyitanĩire na thirikari icio provincial, thirikari cia kũndũ gũgwĩtwo cia matũra makanyitanĩra magaka. Na challenge ĩmwe twĩnayo thĩinĩ wa Africa, na nĩkĩo project ici igũthiĩ cireme, nĩ tondũ one, andũ aitũ nĩ maingĩririe ciaca ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public private partnership. Ũiguaga kwerwo PPP, arĩa ahũri a thibitarĩ a thirikari na arĩa anegeni makoiga nĩ indo cia mũingĩ cirenda gwĩka atĩa, nĩ indo cia mũingĩ cirenda kwendio. So angĩkorwo nĩ tũkwenda kũ-achieve ũrĩa mabũrũri mau ma-achievĩte, no mũhaka tũ institute culture ĩtagwo ya public private partnership. Na kuona ona ũmũthĩ ũyũ affordable housing icio tũraka irakwo thĩinĩ wa mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩrakwo nĩ public land, ti mĩgũnda ya andũ. Na nĩkĩo ũrona title, we ndũrĩ hĩndĩ wĩ maikio na warĩa nyũmba ĩyo, ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo atĩ we nĩwe wĩna title ya mũgũnda wa kũu kũrakwo affordable housing. No ũrĩa akorwo nĩ ũthiĩte Malaysia, nĩ wona ũrĩa maheanaga title cia nyũmba. It is the same process tũadaptĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. What I would say is this, mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ ageririe ũhoro wĩtagwo infrastructure development, but at the same time nĩ twarevarĩnjire maũndũ maingĩ mũno maranyita mbeca citũ cia bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora mwaka wa 2024, nĩ ũronire nyamũ ciĩtagwo concession loans iria iramachuire at the same time nĩ cia mbeca cigana. Na nĩũĩ thirikari, mũthuri wa njĩra, thirikari ĩtũraga ĩkahĩ. Ũguo nĩ kuga wa inherit thirikari, ũkũ inherit mawega mayo na maũru mayo. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩhota kũ leverage mbeca ta iria Uhuru, nĩ ũkũmenya Uhuru agĩgĩtuĩka president, debt ceiling itũ harĩa yarĩ, na nĩ aheirwo opportunity njega ya gũtindĩka debt ceiling itũ na makĩria ma bili kĩrĩa tiririoni hakuhĩ 6 ahote gwĩka development. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga, we were surviving kũgeria kũ make sure bũrũri ũyũ ndũna default marũni marĩa mararĩ ho. Ũguo tũtingĩ leverage kĩndũ gĩtagwo gũkomba, ona marũni marĩa metagwo cheap loans tũtingĩhota gũkomba tondũ wa commitment iria twĩ nacio cia kũrĩha marũni. Na therefore the other way we would do those projects nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo private public partnership. Ũmũthĩ ũyũ no ngwĩre hena PPP project ta 6 kuma hĩndĩ ya Uhuru na hĩndĩ ĩno ya Ruto, including ĩrĩa ĩ meciria-inĩ ma andũ mũno ya thutha mũno ĩtagwo Adani, cirũgamĩtio nĩ igoti tondũ nĩ irerwo itinekwo public participation, itinekwo atĩa. So there is a challenge to those in government ha ũhoro wa gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, nĩgetha mũkenya amenye PPP nĩ kuga atĩa. Ũmũthĩ ũyũ Mike, gwĩka damu ĩrĩa ũĩ nene mũno, including ĩho ĩrahingũrirwo nĩ His Excellency na his peers kũrĩa Ethiopia, nĩ public private partnership. Na kwoguo rĩ, kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari ĩna rita rĩa gũthomithia Wakenya ma understand PPP nĩ kuga atĩa. But number two, even those who are opposing government, ona arĩa maretha thirikari ũmũthĩ, Michael Njenga, mamĩone rũciũ, kwa mũhano, gũtirĩ hĩndĩ makahota gwĩka project icio na mbeca iria tũnganagia kuma kwĩ igoti rĩa Wanjikũ, tondũ nĩgetha ũhote kũngania igoti rĩiganu rĩa gwĩka project cia bũrũri, no mũhaka wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo expand, you expand, expand the tax net. Ũkũ expand tax net iyo na gwĩka atĩa? Na gwĩka infrastructure icio, nĩgetha ũhote kuona igoti rĩingĩ. Infrastructure icio cikuoneka atĩa? Either ũthiĩ ũgakombe kana ũnyitanĩre na andũ arĩa mena ũhoti wa gwĩka project icio mwe. One of the most successful PPP that has been done is the expressway by His Excellency the President. Ũmũthĩ ũyũ expressway nĩ ĩhotaga kũ obligations ciao cia kũrĩha na ĩgatigia mbeca. This project is a public it, nĩ example ĩmwe ya project iria cingĩkwo. Ũmũthĩ ũyũ mĩaka 2 mĩthiru, o tũkĩnegenaga tũrarega PPP project twaheagwo nĩ kambuni ya ndege ĩtagwo Boeing, makĩenda gũthondeka headquarter yao gĩtaro kĩa Africa na kũrĩa marĩkagĩra nginya repair cia ndege ciao. Twarega project ĩyo, Mike, to wĩ mũthii, ĩroirwo nĩ bũrũri wĩtagwo Ethiopia, ĩrakwo kũrĩa kĩharo kĩnene kĩa Addis Ababa, Bole Airport. Andũ acio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra PPP, kambuni ĩyo rĩu ĩramakĩra runway njerũ, nĩ kũmakĩra terminal njerũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public private partnership. No tũtingĩka angĩkorwo ambae moya microphone rũciũ managĩrĩra nĩ kwendia tũrendia Mumias, nĩ kwendia tũrendia kĩna. Public private partnership, it is the best way to go. Nginya highway icio wĩ kũrĩa Texas, mũndũ gwĩtwo Mike, wonete itiakĩtwo nĩ thirikari ya America, central government kana state government ciĩ wiki, inyitanĩire na kambuni iria ciĩna ũhoti wa kũigĩrĩra mbeca. Ũmenye kambuni ici cikoragwo na ũhoti wa gwĩka research, Magacoka makera thirikari twĩtĩkĩrie tũrutithie research ĩno wĩra ya succeed kĩrĩa kĩrĩonekaga thirikari ĩkona na andũ makona. Na ũguo ndikuga it is not best priority. Haha nĩ harĩa heragwo we are working with what we have. Na ũmũthĩ ũyũ barabara ĩyo ũraigua tũkĩenda twĩrwo twake Thika Road kana ĩyo twake kũrĩa gũgwĩtwo kuma Mũrorongo gũthiĩ nginya Mombasa, it can only be possible through kĩndũ gĩgwĩtwo public private partnership. Haya, rugamĩra hau. O nĩ ndona njamba ya wĩra wĩna ciũria nyingĩ mũno. Na ndanajokeria ndĩrarera. O ngwendaga gũcokia ngĩ Nyitĩrĩra oro ũguo ĩ, twambe twethe rĩrĩ indo cia kũrengwo, indo cia kũrengwo. Ndagwetwo maita maingĩ mũno. Ĩ no agwetwo na na nĩũrangenia thikũ ici wĩ mũndũ no nginya rĩgũcokeria atĩ amba Njenga marauga atĩrĩrĩ, tuoka wa mbere nyũmba ici ciothe tũgacicokeria mũingĩ. Nĩũiguĩte ũguo? Na nĩwe mwandĩki. Rĩu ndageria kũũria atĩrĩrĩ, hi Njenga tondũ twendaga gũthiĩ na harĩa Kaiaba tuoe ga studio house karĩa ka 900,000 rĩ, nĩũmenya nĩndĩratarania. Ĩ tondũ ambae marauga atĩrĩrĩ, moka nĩmegũcigarũra. Na kwĩna andũ matonyire mboma ya marĩha nĩ kuga atĩa tu kaũndũ gaka karerwo atĩrĩrĩ, nĩ gwetwo arutani gwatuĩka atĩ nĩo mararĩha ngũcia 30% cia kĩndũ 900,000 ga milioni nĩ tũkauga atĩ ta gũkũ tondũ tũrenda kĩndũ ngiri na kanyamũ mũndũ wakwa rĩ, nao cia itũ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tũrageria kũũria ũhoro wĩgiĩ insurance andũ no maranegena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ndĩ nayo, you know, twĩna Njenga ngũciria Njenga warĩ na mwana ũtaraigua wega na insurance ndũrabatara SHA ndĩ nayo mwana kwĩna kũrĩ maũndũ maya mekũigua atĩa mũndũ harĩa araigua nĩ aiganĩire ndagakĩhatĩrwo makĩria ma hau. Tondũ kwatuĩka atĩ conversation Njenga ĩmwe nĩ ĩgũka nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mena payslip. Ĩyo atĩ nĩyo ĩragia ĩragia na nĩyo mũrenda gũtũmĩra na thĩna we ngwĩre nĩguo ũrakare makĩria twarengwo mwĩ thirikari-inĩ mũtiumĩte arĩa maumĩte Njenga matiumĩte marĩ oho kwa twambire kũhiũkio merĩ ma nyũmba mũrĩ o Ona tũgĩcoka nĩ mũbatiĩ mũcokie video ya mũndũ ũcio akĩgathĩrĩria SHA. Asante. Rekei twambe tũikĩrie na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria ingĩ ndikandikĩru mũno mũno mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania rĩrĩa mekuoya tũmero makauga thirikari ĩno ndĩraruta wĩra, nayo thirikari ĩregaga na gũkĩra ĩgatuonia nĩ mũraregire Adani nĩ ũndũ ũũ no no. In India some time back wathi wakorwo ũrĩa Adani ekĩte na airport ĩyo na to ĩyo ika, you know, so sometimes rĩngĩ nĩ tũikaraga mũno tũkarigwo atĩ nayo thirikari rĩ mwacogothwo mwaikĩrio ihiga mwacoka nyũmba, why aren't you mwaga kwĩra andũ ũrĩa kũhana nĩkĩ? Ona mũgĩkĩo marĩa mũgĩkĩte. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa othe mũratwĩra mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Rekei tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ ũcio, cokererie kahinda gatarĩ kũnene. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, Beine 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimune 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta skiza tuini yaku hihinya star 811 star 380 hash no ririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Haro kaweko wahedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi haha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njuke we. My boy, guku ni gwa Suluhu Land Limited. Ndagika 5 tu kuma makutano ma Mwea town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area, mairi imaria, neighbor ri yaria, kuru ri area. Turire thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town, Greek Towers, 5th floor. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ndeka ũguo nĩguo muone ũrĩa kĩmũrĩ gĩkoragwo kĩhana rĩrĩa tweka atĩa, rĩrĩa twaikĩria gĩkoragwo gĩakanĩte na gũkũ ona mũno makĩria morĩa gĩkoragwo na twĩonea. Na nĩ ndĩrakena nĩ conversation iria i haha Njabaira. Ĩĩ twĩna mũcendo na kaũndũ kamwe Njenga agweta njĩra atĩ ingĩtonya thĩinĩ wa boma yangu nĩguo andũ mathikĩrĩrie na kũrĩa rĩ na matwandĩkĩre makwandĩkĩra hau Njenga rĩ ngoiga angĩkorwo nĩ ũrengagwo tanie na Njenga no ndonye thĩinĩ wa boma yangu njihũrie. Yes. Na kĩbandĩ gĩakwa. Yes. Ndaihũria nĩ nguona mbeca iria ciothe nengetwo. Exactly. No na tarwo harĩ nyũmba ĩrĩa ndoya. Exactly. Haya ndũĩ nĩ wega andũ ĩ mũtiratuo na ĩ mũcendo gũkũ atĩ woe kĩbandĩ ta mahe mũtaratara ũcio mũtaratara ũraingĩra nyamũ ĩtagwo website ĩtagwo Boma Yangu. Nĩ ũĩ twĩna affordable housing nyingĩ kuma Homa Bay gũkũ ũguo nginya Mombatha gũtirĩ kũndũ gũtarĩ affordable housing na ĩrĩa ĩkinyĩte affordable housing yakwo ngwĩciria ndiũĩ mathimaga na gĩcunjĩ kĩigana atĩa either nĩ kĩa 50 ĩgĩkinya gĩcunjĩ kĩa 50 rĩu nĩ ĩkĩragwo thĩinĩ wa mtandao wa Boma Yangu nĩgetha wathiĩ hau nĩ ũkuona list ya affordable housing iria ciristĩtwo hau ugakiuga niĩ ndĩ mũcendo rĩ njikaraga kũndũ gwĩtagwo Rwanda kwa mũhano kana Gĩkũyũ gwitũ ngathiĩ hau ngoiga niĩ rĩ preferably rĩ ngwenda nyũmba Gĩkũyũ. Woiga ũkwenda nyũmba Gĩkũyũ rĩ ũgagĩkĩra detail nĩwe wekĩra harĩa ũraingĩra Boma Yangu ĩ thĩinĩ wa nyamũ yaku ĩgwĩtwo eCitizen. Okay. eCitizen ũguo waingĩra ũraingĩra na account yaku ya eCitizen. Angĩkorwo mũndũ gwitwo Ndĩritũ nĩ ũrengagwo mbia Angĩkorwo nĩ ũrengagwo mũndũ wothe ũrengagwo mbeca cia affordable housing, wona wathiĩ wakora nyũmba we ũrenda nyũmba ya 3 bedroom ya mirioni 4, tondũ nĩũĩ affordable housing ciĩ maita merĩ. Kũrĩ ĩrĩa ya arĩmi anini a thĩ mũno ĩrendio 600,000, I think nĩ 600. Ĩyo nĩ ya mũndũ hihi ũrĩhaga rent ya 4,000, na nĩ kũrĩ mũndũ tani ũgũthiĩ ende nyũmba ya kĩndũ gĩgwĩtwo 3 bedroom. Thiĩ select ndĩrenda nyũmba ya 3 bedroom. Nyũmba ya 3 bedroom kwa mũhano nĩ mirioni 4.5. Ndathiĩ nda select hau rĩ, ndaingĩra rĩ, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo deposit ĩrĩa mũndũ arĩhaga nĩgetha icio ingĩ ũkĩrĩhage o kahora. 10%. I think 10%. Nĩ ngũ-confirm haha ũrorũ. Wona waingĩra, angĩkorwo kuma rĩrĩa twanjirie kũrengwo mbia mũndũ ũgwĩtwo Njenga kana mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ ũrengetwo 50,000, akorwo nĩcio ũrengetwo, angĩkorwo deposit ũkwendagwo ũrĩhe 200,000, ũkũrĩha deposit 120,000 atĩa? Noguo andũ matige kũhenia andũ atĩ ĩno nĩ scam. Angĩkorwo nĩ ũrengagwo mbeca, akorwo nĩ ũrengagwo mbia wa apply, no ndũrĩ hĩndĩ ũrĩona mbia ciaku kũrĩa ithiaga ũtaingĩrĩte mũtambo ũyũ ũgeka atĩa? Nake mbaĩ ndamuona mwena ũrĩa ngona. He's of contrary opinion. Nĩguo horere rĩ, rĩu tũkwendaga tũkauga atĩrĩrĩ, ũrĩ wa UDA onakorwo nĩ wathamĩire DCP na twarengwo na Njenga mwĩkuo mũtiara hĩndĩ ĩyo na mũtiaragia mwahũraga hĩ mũno twĩ na Njenga tũkĩrengwo twambi tũkĩrengwo rĩrĩ nyũmba maita merĩ Njenga nyũmba twarengirwo kũririkana igoti rĩateanĩrio ũhoro mweri ũmwe twarengirwo twahiũkirio 3% maita merĩ. Ndũroneka tũrarakara enough, twarengirwo 3% tũgĩcoka rĩu tũikaikare tũkĩongererwo 2.7% na tũrona marĩ maũndũ mangĩ matiganĩte. Rĩu rĩ, koguo twenda kũmũra atĩrĩrĩ, tigai kwaragia ta mũratwarĩria ũhoro wa pace icio, ambai mũtige tondũ twahũrwo ithanwa mũrĩ o kuo. Reka hau twambe tũrĩkanĩre. No rĩu rĩrĩa kũrerirwo atĩ arutani haha nĩ makũheo 10% rĩ, ũroiga atĩa? Na ningĩ mũrũgamo wanyu ta wa DCP rĩ, mũroiga maũndũ maya mothe president aroiga mũka no kũmate mũkũmate, mũgacoka mũkongera mũkauga one term. Ta twĩre inventory yaku ya kĩama gĩaku na opposition, united opposition, harĩ mĩaka 3 ya thirikari na Wega mũno. Niĩ ngũthiĩ na ihenya, ngũgweta tũũndũ na ihenya nĩguo tũkĩhiũhie kidogo. Wa mbere nĩ kuga atĩ wiki ĩno yothe ĩthirĩte, ti ithuĩ na ti ithuĩ twĩ haha, nĩ gwĩkĩtwo ũthuthuria nĩ nyũmba cia mohoro nyingĩ nginya inyuĩ arĩa angĩ atafiti aingĩ kũria mũkenya arauga atĩa mĩaka 3. Poro ĩrokire between 70 to 75% kuga matiganĩire. Ndĩrathiĩ hiũhĩtie tondũ maũndũ macio magĩkoretwo mekuo matiganĩire. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya tũ niĩ ndĩ expert wa delivery kũrĩa guothe ngoretwo in public service, kwa njĩra ĩrĩa ndarĩ executive ya mũthuri wĩtagwo Kĩnuthia Mbũgua kũrĩa wĩra ũrĩa twarutire, ngĩthiĩ ngĩtuĩka MC, ngĩtuĩka the best performing in Kenya, 1450 awards nĩ ũndũ wa delivery. Ngĩka ũrĩa twarĩkanire na andũ a kambani rĩ, ngĩũka gũkũ ministry ya trade, tũgĩthiĩ public service, maũndũ marĩa mothe twekire rĩ, they are on record, nginya maũndũ mothe twagururire macio mamwe aragweta haha maiganda na trade. Nĩ ũkũririkana riboti yaumire gĩtuĩka Kenya direct foreign investment iria ciokire Kenya between 22 23 yarĩ the leading. Twacindire Nigeria, tũgĩcinda Egypt na nginya South Africa. We were leading nĩ wĩra twarutire. Koguo wĩra twarutire ũhoro wa trade, kwĩ hĩndĩ twarehire ma minister 35 a trade kuma Africa Kenya ĩno kwarĩrĩria nyamũ ĩno ĩtagwo AfCFTA, kũnyitanithia trade ya kwambatĩria maũndũ megiĩ wonjoria thĩinĩ wa Africa na maũndũ mangĩ ta macio. Of course tũtikwaria ũhoro wa Skype kuma twehera ciakwĩrĩrio hau. Twendaga every county ĩkorwo na kĩganda, competition ya ya production, not consumption. I'll pause there. Twathiĩ public service waihũra haraka mũno tũkiuga tũrenda Huduma Center in every sub county. Ũmũthĩ ũngĩenda gĩbandĩ wĩ kũndũ gwĩtagwo Seges no ũthire Bahati, the whole sub county ĩna DV na DCIO na kĩ yothe, ndĩrĩ gĩbandĩ, birth certificate ndũngĩona kũu na no ũthire kũndũ kũngĩ. In a nutshell, NYS plan yarĩ kĩ? Tũkiuga atĩrĩrĩ, ciana ici cirahĩtũka rĩ, waihũra rĩ, thaa ici nĩ maratũthikĩrĩria, mathire magĩtũmĩra 300,000 gũthomithia mwana ũmwe NYS anyite certificate 300,000, gũthomithia mwana ũmwe anyite diploma 500,000, othe me mũciĩ. Tũkiuga atĩrĩrĩ, tũgĩtindĩka policy othe makoyagwo jeshi tondũ already nĩ mathiĩte through paramilitary nĩguo. Those are things we pushed. No tũkiuga atĩrĩrĩ, mũtikĩoe ciana igana handũ ha ciana 10,000 rĩ, tuoe ciana 100,000 iria cia thĩini kũrĩa ĩ, nĩguo tũkĩreduce kuma D tũgĩkiuga nginya D minus ĩ, tũmoe tũmateithie magathiĩ jeshi magatũteithia. Those are things we said ciahũrwo record. Finally ndatuĩka head of GDS rĩ, tũgĩthiĩ ministry ciothe yarĩ government delivery service, government delivery unit, tũgĩthiĩ state department 52 Njenga witũ, we were here every day. Twarehaga report daily. Ũrĩa tuona. Kurehe kũthingira. No, they were all over. Twekaga report every day. They were even there on our socials. Tukauga tukira andũ atĩrĩ, andũ aitũ, andũ aya nĩmekũrakara, raia nĩmatũthikĩrĩirie, ĩkai ũguo ĩ, tiga maũndũ maingĩ, rehe maũndũ matatũ marĩa ũgwĩka. 3 only, tiga maũndũ 20. Riboti tũkĩrehe. Maũndũ macio mothe reke ngwĩre Njenga ũmũthĩ in a nutshell ũhĩtũkĩire, korwo nĩ mekirwo ũrĩa twaproposĩte. Twathire gũthuthuria every state department. Tigai maũndũ maya mothe mũreka 50. Ĩkai kaũndũ kamwe tu gegũteithia Mũkenya. Korwo maũndũ macio nĩ mekirwo, thaa ici ndege ĩngĩ igũrũ nĩ mũbici kĩrĩa mbere tũngĩrehoreria andũ merwo mathiũrũrũke nginya marie na thimũ. But nĩ twarucire the chance to do what we are supposed to do as a country. Na niĩ tondũ expert wa delivery Njenga, niĩ ndingĩthiĩ handũ ndĩragwa andũ manjũragia gwathire atĩa, I'm an expert na niĩ ndathire gũthomera ndigi yakwa nĩ ũhoro wĩgiĩ wathani na ũtongoria. Ingĩbĩrwo rĩ, gwĩka ũrĩa ndekire rĩ, ngacoka kũ? Thikĩrĩria. Ũngĩenda gwĩka delivery nĩho ngũkaga rĩ, thima ũrĩa mũndũ augĩte gwĩka. Maũndũ matano na ihenya mũno na ndikũrĩa mahinda. 1, agriculture. Hũra thimũ thaa ici, Kambathi nĩ gũkorwo na macani, nĩ kũrĩ kahũa, nĩ kũrĩ iria, Moro, Kagio market Kĩrĩnyaga. Hũra thimũ ũrie atĩrĩrĩ, mbeca iria ũgũragĩrwo iria, tiga mwananchi ũyũ aya andũ ũci aya manegotiataga, thiĩ mũrĩmi wa Kagio na ng'ombe ithatũ. Iria rĩ, ũrĩa ũgũragĩrwo atĩa, ũkũigua 35, ndauma hau. The same case na macani, na kahũa, na kĩndũ gĩtagwo mũcere, na kĩndũ gĩtagwo sugar cane. Nĩ twauma. Ngũthiĩ ihenya mũno. Wa kerĩ housing. Na ndikwenda niĩ details icio mũciĩ ũrauga. Niĩ ngũthiĩ na ihenya tondũ nĩ wega tũtikae gũikaria, tũtikae gũkua ũrĩa ũratũthikĩrĩria. Nguga atĩ na housing, ti niĩ ndauga, Auditor General rĩ, augire nyamũ ĩno yothe nĩ scam nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ waihũra ũngĩthiĩ ũni nyũmba yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ kuma tene. Mũgũnda wa mũingĩ is sacred. Ndĩronire Naikuru twanegena ũhoro wa affordable ciendaga gwakwo Afuraha rĩ, gavana agũthũka kĩharo kĩa ciana gũthakĩra Naivasha nĩho irakwo. It is illegal. It is illegal. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũmĩra kĩndũ kĩa mũingĩ atĩ ũtuĩke atĩ ũrĩikaraga 50 floor, mũgũnda wa raia nĩ gakũrĩa, nĩ ũkauma. Na wa kerĩ, ti niĩ ndauga, nĩ Auditor General. Njoke njuge atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩndũ gĩkĩretwo system ĩho, nĩ kĩndũ kĩrathiĩ ĩkĩmũvaga. Ĩhĩ, borithi 20%. Mwakenia mũnene mwathi kũrĩa mwahũra rũhĩ, 20% ya rimũ. Ũria kĩũria kĩega mũno. Inyuĩ rĩ, mwĩ gũkũ rĩ, mũgakinyĩrĩrwo rĩ, mũtigĩthiĩ basi ĩ, mũgĩthiĩ kaũndũ mũgĩ inyuĩ, mwĩ LMS ĩ, na nĩ mũrutaga ĩ, na inyuĩ mũkĩoneka nĩ mũkĩheo 10%. Nĩ kĩndũ gĩtarĩ serious, he kũria woria. Ndakwĩra atĩrĩ ũmũthĩ, tondũ niĩ ndarĩ part ya Kenya Kwanza Economic Charter, gũtirĩ handũ tũgĩte tũgatina mũndũ igoti. Uhuru akire nyũmba 8,000 hatarĩ nginya ciringi ũmwe ya igoti. No mwakirire nĩkĩ tũgĩtinio? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ hathire na maũndũ macio rĩ, na nĩ ũnjĩraga mũno ndikae kũrehe marĩtwa mangĩ haha tũkĩaria rĩ, maũndũ macio nĩ muonire mathiĩ na mbere ũguo, mũnene Rigiji akĩanjia kũma kahora kahora, including finance bill. No kũrĩa twaria tũhĩtũkĩire, ndikwendaga kũmĩtua debate. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, gũtirĩ handũ harĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, njĩke rĩu kaũndũ getagwo policy, tondũ ithuĩ tũkaria ũhoro wa wathani na ũtongoria rĩ, twendaga kwaria maũndũ ma policy. Njuge atĩrĩrĩ, Kenya is not a communist country. Kenya gũkũ ti China. China mathiaga makoya mũgũnda wa ĩka igana, makahũra ngoroba 80. Andũ maikaraga kũu, tũmũgũnda wothe nĩ wa thirikari. Gũkũ rĩ, is a capitalist state. We nĩ ũtũthomete university ũtũthomithagia, we nĩ tũĩ. Kenya is a capitalist state, ti communist kana socialism. Nĩ ũthiĩ wĩyethere indo ciaku mũndũ wa Ngai. Ũmenye kũrĩa ũgwaka, kũrĩa ũrĩthiaga na ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga kĩthiaku, kũrĩa ngari ĩrĩa ũkũgũra, ũrĩikaraga kũ. Koguo we have a long model ya gũthondeka. Kibaki ekire atĩrĩrĩ, athondekire ka economy harĩa hani, nyita free education, nyita mũndũ nĩ athiĩ akewere rũni, mũndũ nĩ ebange na maica make kũrĩa ũgũikara. Tũrenda gũka gũkenia andũ othe, tũkĩoya indo ciothe free, free, free haha atĩ nyũmba. Ndakwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai, tũrakiuga atĩrĩ ithuĩ maũndũ nĩ kũnyita- Coka na thutha. Njoke. Oiga mũndũ wothe wete nyũmba nĩ bako. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, No agatunywo. he mũndũ ũheagwo mũcara nĩ thirikari ĩtagwo Auditor General. Niĩ ti niĩ, niĩ ithuĩ wĩra wakwa wothe wa planning, tũthiaga tũkoya mariboti mothe, tũkama study ũtukũ na mũthenya. Tũga study cio. Ti ithuĩ tũrauga, tũtikerwo atĩrĩrĩ, nĩ opposition yugire. Auditor General rĩ, araugire atĩrĩrĩ, nyamũ yothe ndĩna mũbango, arora rĩ, ũrĩa wothe kũrathiĩ rĩ, gũtirĩ handũ mwandĩkanire, rĩu we mbia ciaku kengũre kũrĩa cirĩ. Mbia ciaku cioirwo, na tũ mbia nĩ cingĩhire mũno rĩ, nĩ cirathiĩ cikĩragwo imwe rĩ, tũkũrehe nĩ kũrĩa rũri ũgake gĩcagi. Listen, nyũmba ciarĩ ciakwo city-inĩ, rĩu anga nĩ rũri ũkũheo ũgake gĩcagi. Imwe cigatwarwo treasury bill. Niĩ mbeca iria ciakwa niĩ ndĩrang'eng'ana milioni ĩmwe gũthiĩ kũigithia kũrĩa rĩ, thirikari ĩkoya ciaku we, ĩgathiĩ ĩkarĩa interest. Wĩ haha we. Rĩu twakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ Ngai atũteithia rĩ, thirikari ĩno yoya opposition rĩ, tũka tũkũria atĩrĩ mũndũ wa Ngai, ti mũbango ũyũ wothe rĩ, wa kũrĩa mĩgũnda yene rĩ, ya county government rĩ, kĩa hinya rĩ, mwagithio kĩa hinya, betagwo harĩa governors makerwo caina hau, mũgũnda ũrĩa ũratũnengera. Kia hinya nikio na ngige mathi kuheana nginya migunda yake ya kiharo matiundu metikirite turauga ithuĩ nĩ tukauga atĩrĩ mũndũ ũndũ wothe ũtara make sense ri housing levy ũkahaha ũndũ wothe ũcokerio mbia cia kwĩka ũrĩa ũgwĩka nacio we spur the economy ũgaka nyũmba yaku kũrĩa ũkwenda na ihenya mũno thiĩ sha Ũrenda kũnjĩra nĩ ngacokerio mũkĩgathana nĩ ngacokerio nguga atĩrĩrĩ ndikwaria details Tondũ nĩwamenya tondũ Ĩhĩ, rĩrĩ nĩwamenya mũrarĩ Nyĩrĩ na mũthuri ti Gachagua nĩagwetire kaũndũ arauga atĩrĩrĩ nyũmba ngwĩciria ndiũĩ kana ikarivatĩrwo mĩgũnda ĩyo nĩ ya kaunti atĩ nĩguo matũcokerie mbia citũ. Ndamba ndakwĩra nĩguo ndakwĩra ũguo ũguo wothe maũndũ macio mothe rĩ nyamũ ndakwĩra nĩ scam nĩ kuga atĩrĩ nyamũ yothe nĩ kamu mũno Igathiĩ kũ nyũmba icio nyũmba kĩ cia kaunti ĩgũkomborithia no nyũmba nĩ cia kaunti tondũ nyũmba njake Rĩu ta icio tũtingĩanangĩka nyũmba reke ndĩke na ngwenda atĩrĩrĩ ta reke igĩrĩ tu nyambe njĩke kacamarĩkania mũtige Ithuĩ tũrengetwo wothe tũrakaria we. Niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ nona niĩ njikarĩte haha waihũra ũrĩa wathiĩ gũthomera mohoro rĩ ũrĩa ũngĩ agĩthomera veterinary rĩ ũrĩa ũngĩ agĩthomera engineer rĩ niĩ ndathire cukuru ha university gũthomera ũtongoria na wathani ũrĩa njũĩ nĩ ndĩramenya na nĩkĩo niĩ ndaugire atĩrĩrĩ gĩũthi nĩ yathigithana kũrĩa ngũthiĩ handũ ngwĩra ma ũrĩa tũrorete na mbere progressively tondũ niĩ ndingĩhenania na niĩ njenga ndithiaga handũ nĩ wa mũcara niĩ thiaga handũ tondũ wa rĩrĩ my grandfather ũrĩa nduĩtwo Kiberi a disappear hĩndĩ ya mau mau maĩ mathe wa mĩaka ĩtandatũ niĩ ndingĩka kaũndũ gekũhingĩria mwananchi na nĩkĩo niĩ ndaugire atĩrĩ reke thiĩ ũcoke gwitũ mũciĩ ndĩmere ũhoro wa ma reke niĩ njĩka ngũtarĩria hanini ndienda gũthiĩ na ihenya nĩ mũkũria ciũria wa kerĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga ũngĩenda kũraga ngui gwaku compound ugaga nĩ ĩrarĩa matumbĩ na ciana ciothe cikanjia kuona kũri ngui ĩno nĩ ĩrarĩa matumbĩ maitũ nĩguo hĩndĩ ĩyo ũkamĩũraga rĩ ciana nĩikona kũri mũndũ ngui ĩno ndĩrarĩ nja no ahe NHIF rĩtwa rĩũru yendeka only 700 million nĩguo ĩupgradwo biũ harĩa ĩtararĩ ĩkinyĩre ikĩro 700 million no nĩguo no mũkomĩhe rĩtwa rĩũru ĩna makatero makatero ma 33 billion pending bill Njengari tiwe na tinie nĩ andũ arĩa anene gũtirĩ mũtumia wa Thubukia kana Naivasha harĩa Karagita warĩ na access ya gũthiĩ gũkorwo na mathirĩ no itonga no tondũ matingĩhota gũtonya hau rĩ ũraga rehe sha ngũrie angĩkorwo system ĩrarĩ ya kũgirĩrĩria ũici rĩ ũici wa mbia ciothe ĩronekera nĩ system ĩrarĩ njega mũno ya 104 billion nĩkĩ no tondũ he kĩndũ gĩtonye ho andũ manjie kũrĩa rĩ makatero umae na HR rũga thiĩ sha nĩguo twakiuga atĩrĩrĩ mũndũ witũ maũndũ maya mothe rĩ ĩno ti communist atĩ rĩu we rĩ wĩna insurance we gũteithie mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgwathire ũguo hau nĩ tũthiĩ twĩre NHIF atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndakwĩra Subukia constituency penetration ya NHIF yarĩ kĩndũ 70% tondũ niĩ ndathiaga ngoya mũndũ wĩtagwo Gatũna mũbishop wa Idi ngamwĩra nĩ tũthiĩ mama ndandĩkithagia andũ tũkarĩ handũ ngoya mbia cia wodi ngateithia andũ arĩa tũkũhota gũteithia Ndio arĩ MCA. Yeah, exactly twateithia nyamũ penetration nyamũ yarĩ ndira mama gũtirĩ ndira mama ũmũthĩ do you know what is happening 23 million ucio ũraigua makiuga rĩ atĩ mĩandĩkithĩtie rĩ aingĩ matiraruta nĩkĩo nyamũ ĩrahũĩrĩra Auga nĩkĩo 25. marauga 26 nĩ ĩrahacire ũtukũ ĩrarĩ 23 rĩu nĩkĩ 26 mũthikĩria ũmenye nĩ andũ aigana mararuta nĩ andũ anini mũno nĩkĩo ũrerirwo atĩrĩrĩ Njenga okorwo nĩwenda kũrigitwo rĩha mwaka nĩguo mone mbia tondũ it's only you ũratinio kĩa hinya wĩna insurance yaku ũrateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ tũtithiĩ kuge twĩkĩre mbei njega twĩre andũ aitũ ũrĩa mekũrĩha Tũthiĩ kahora rĩu ona nĩ ũtũtukanirie ta twĩre atĩrĩ andũ a 26 rĩ Yes. tiga kũregister gũtirĩ kĩndũ mararuta gũtirĩ kĩndũ mararuta hau koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũramathondekithia nĩ Andũ ithuĩ arĩa mena mũramathondekithia nĩkĩo ũraiguire mauga atĩrĩrĩ rĩu tũtigwĩtĩkĩra manirĩ tũmatirĩ na mbia cia gũthondeka arĩa angĩ mũndũ arĩhe ciothe mwaka mũgima ũkamenya ũkarora December ũrarĩha ũramenya nĩ ũkarora December ũrĩhe mũndũ ũyũ ndarĩ na mbia cia kũrĩa 7,000 ekũruta kũ cia arĩhe rita rĩmwe aikorwo mbia cia 200 cia thũkũma ndarĩ haya gwatuĩkĩte atĩrĩ cia mbere-inĩ Njenga atĩ nĩ gwakorwo na mbia cia engines nĩ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra ũkũririkana Kenya Kwanza ikiuga ũguo atĩ nĩ wakorwo na mbia arĩa matarehota marĩhĩrwo for free gũtirĩ na ũmwe mũrĩhĩre ndĩrenda kũhiũha nĩguo tũthiĩ na ihenya number 3 ndauga maũndũ matano marĩa marĩ ma Kenya Kwanza plan ya mbere ngirigaca ya kerĩ yarĩ housing Macio make- ya gatatũ ũhũthahũthie. Ngũhũthia na ihenya mũno ya gatatũ yarĩ SME Hustler Fund Tuwĩke. Hustler Fund rĩ na ihenya mũno Njenga rĩ thaa ici rĩ ũrĩa ugĩte rĩai nyamũ na mũtigacokie rĩ akĩheo minister rĩu ngũria atĩrĩ moral authority rĩ moral authority ekũruta kũ no ugĩte mbeca mũrĩe na mũinũke oparanya no ũcio nengerwo rĩu ndarĩ na moral authority mekĩrĩte 5 billion budget ya mbere thaa ici nĩ milioni 300 nĩ kuonania nyamũ nĩ nguo it is dead on arrival ya mũico digital super highway thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo na ICT hubs in every ward nĩ cigana ciho ĩyo ĩtagwo delivery ũkamark nĩkĩo mũkenya Mũcendo amaki akĩrĩ kũu? gũtirĩ mũkenya amakiri akauga 75% non competent nyongere maũndũ matatũ tu nĩguo ndĩkie Njenga tuka hau rĩ Tũkwenda gũtũhe 10%. tuka hau rĩ tuka hau rĩ gĩthomo ũmũthĩ rĩ 3 years later rĩ Ũngĩũria Mũkenya mĩaka 3 mana icio nĩ ngiri thikũ 1000. Ũngĩũria mwana waku tunini njũragio e senior junior gatagatĩ ga kĩrĩ, nobody knows. Ona arimũ matiũĩ. Nyamũ iracenjia ta drama every day. Mĩaka 3 Njenga mũndũ angĩakorirwo aikarĩte thĩ na akadecide system nĩ ĩrĩkũ ya gũthoma. Number 2, ciana iria njega njũgĩ cia thĩini ciĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa HELB tondũ nĩ yathigithanirio. Ndĩkĩ na ũhoro wa contravention of the constitution na ũhoro wa human rights. Ciana 160 nĩ nguũ cirarathirwo nĩ thirikari tũracithika. Na gũtirĩ mũthirikari wokire mathiko. Nĩ twatũra tũthikaga ciana icio twĩika. Na gũciruta magoti-inĩ, na gũcirutĩra bail, na kũinũkia mũciĩ. Thirikari ĩrakiugire nĩ ĩkamarĩha. Reke ngwĩre nĩ twathire igoti-inĩ. Na nĩ twathire igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Thikĩrĩria ngwĩre. Mũtienda ciana ikĩrĩhwo. Aca, thikĩrĩria ngwĩre. Gũtirĩ ũngĩũraga ciana ũcoke uge nĩ ũkũmarĩha. Rĩu rĩu mũciĩ nĩ maheni. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu morally. Number 2, he sheria ĩtagwo Witness Protection Act. Sheria ĩyo nĩyo yugĩte ũrĩa mũndũ arathwo nĩ mũthigari, egũthiĩ bodi ĩthiĩ, he mbia cia treasury ĩrĩhwo. Nĩkĩo tũrathire igoti-inĩ, ũhoro ũcio wĩ nja. Nĩ rĩrĩ, ũrenda gũkorwo we nĩwe weka kaũndũ, macoke andũ othe mariboti kũrĩ we. Mũrenda mũkamarĩha moka thirikari-inĩ. Andũ megweterera nginya rĩrĩa Tũrathiĩ mũgathana. igoti-inĩ na reke ndangathe ũmũthĩ. Mawakiri maitũ hakuhĩ 30 arĩa tũrutaga wĩra wa kũgitĩra gatiba na andũ arĩa othe ma civil society nĩ tũrera andũ othe mũndũ wothe woragirwo Naikuru kwĩna ciana ta 3 cioragirwo tũke tũthiĩ igoti-inĩ. Jaji nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ mbia cigana mwana ekũrĩhwo, ti ũrĩa woragana. Haya, Na the same point Njenga ndagĩka ĩmwe rĩ, kaũndũ the same ga corruption. Corruption hena arĩa magĩkũmakĩrwo nayo corruption. Ndũngĩkorwo we rĩ wĩ ũmwe ũragwetwo na institution ciaku cia corruption na gũtuĩke nĩ ũrenda gũtuĩka chairman ofici-inĩ yaku. Ũrari ũhoro wa office of the president. Office of the president, of course. Ndagĩka ĩmwe njikĩrie. Ndaigua mbae wauga mwena ũmwe atĩ tarĩ gũcaria na ũmĩrĩte. Gũtuĩke we nĩwe woragana na nĩwe gũcoka. That it is not possible. Tufuate sheria. Let us follow the constitution. Tufuate sheria. Hatigakorwo he mũndũ ũrenda kũraga katiba akorwo nĩwe mũndũ kĩũmbe. One man show. Nĩ maũndũ mothe nĩ mararutithia around we. Koguo nĩ ũgũcoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, na tondũ warĩ thĩinĩ wa gũthondeka thirikari ĩno, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe wonete. Nĩngũcokia hau. Nĩngũcokia hau ngwĩre. Nĩngũcokia hau ngwĩre. Sawa. Ndenda tũikĩrie mwageithio mũno nĩ Bote. Bote nĩ Njenga wa Bote. Tũmwĩtaga Ngamini, nĩ amũgeithie mũno. Ona gũkũ na kĩng'ang'a ĩkuo Njenga. Hena mũthuri nĩwe principal kũrĩa Gĩcũgũ TVET. Yes. Etagwo Mr. Kimemia. Nĩ atũthikĩrĩirie mũno. Ona rĩrĩ, ona mwaria wa thirikari Mwaũra. Na rĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Dr. Njogu. Dr. Njogu ekitare. Kĩhumo kĩao nĩ thubu gĩa kũrĩa Kambathi, nĩ atũthikĩrĩria mũno na Wanyũike wĩ Kakamega. Na kĩhumo gĩake nake nĩ kũrĩa Rũngai. Thank you mũno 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 Dr. Paul Kibicho, na nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ na andũ angĩ aingĩ mũno. Tũthiĩ na mbere na gũtũma SMS cianyu 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ ndĩrona nakuo kũrĩa thĩinĩ wa TikTok andũ nao nĩ aingĩ mũno arĩa maratwĩrorera. Nĩ gũkorwo ngĩthoma cianyu kahinda gatarĩ kũnene. Rekei tũikĩrie coke kahinda gatarĩ coho. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ mirioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ĩno nĩ rĩthiti ya parking ya harĩa mũtino warĩ. Nginya rĩu ĩna mathaa. Aya no gĩcanjama mararehe. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Rajishwari thaa ici we ndarĩ haha. Gwitũ gĩcagi andũ mathũngũthaga ũhiki-inĩ na rwĩmbo rũhũragwo na ndarama na tũring'aring'a. Nĩkĩo ngwendaga kuona andũ a taũni ũrĩa makenagĩrĩra party-inĩ ciao. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ twakinya harĩa hetagwo ha gũtiriha. Nĩ ũhoro mũrikĩru mũno ũrathiĩ na mbere haha, tũkĩũranagia ciũria ndikĩru cia mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Twĩha twĩ ta bũrũri, we ũngĩrahĩra kĩ we mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ? Twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrigitani, nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa affordable housing na maũndũ marĩa mangĩ. Njamba ĩra tũkĩrĩkia. Atĩrĩrĩ mũcendo. Yes. Ngucia no igua maũndũ marĩa maroka medicine ta maũndũ merĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ mũno andũ arĩa mena payslip. Tondũ ũngĩrora rĩu ta gũkũ rĩ, ta rĩu ndĩrerwo Njenga harĩa newsroom marorete mũno andũ aingĩ, tondũ rĩngĩ nĩwakora mũndũ wĩ mũcendo nĩoete rĩngĩ akĩenderio kaburoti nĩ Benjamin. Nĩ Benjamin akoragwo rũhonge rwa ũigithia gũkũ. Nĩ Benjamin Wangari. Is a bourgeoisie. Is an oligarch. No ũkoragwo na njĩra. No endagia buroti cia. No ũkoragwo buroti. No endagia ndogo. Rĩu mũndũ akorwo ena kaburoti o kũrĩa kũrĩa magĩthiaga maga scout. Na nĩ akĩambia na kamũtaratara gake. Rĩu no rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ ona andũ amwe marenda tugaga kwĩruithia na ndeto icio cia payslip. Na nĩ irakarĩtie mũno, nĩ emotive, nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo. Harĩ maũndũ macio mothe wĩna thitango ũngĩcokia harĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ atũma ona ũrĩa ũkũnjiguithĩtie ngarĩ ndaigua ta ndericũkwo. Kwanja hau ndaigua atĩ nyũmba ciothe nĩ igacoka Nĩ igacokio. Thirikari cia county. Nĩ kuongerera kĩrĩa ruo kĩronda. Na nĩguo tũtinirio gũkũ tũtirahũmũka. Wa mbere, mũndũ wothe ũrerirĩria girlfriend yaku kana kĩndũ wĩnakĩo, gũtirĩ kĩndũ atangiuga kiugagwo thĩ ĩno nĩgetha akĩone. No ngwĩre without fear of any contradiction, riboti ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mbaya arahũthĩra, Auditor General mũndũ gwĩtwo ũrĩa arutaga riboti cigana nĩ ũyũ ũguo athondekaga riboti igĩrĩ Gathũngũ. thĩinĩ wa mwaka. Gathũngũ. Akoragwo ĩ Gathũngũ akoragwo athondekaga riboti ya county government na agathondeka riboti ya national government, agacoka riboti icio atanamba kũruta final report nĩ arutaga riboti ĩtagwo management letter. Ĩno yandĩkagĩrwo Ndĩritũ, akerwo Ndĩritũ ĩ nĩ tũrarĩ gwaku na tũrarora kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna, tũtinamenya wega ũrĩa harathi. Nyũmba ici rĩ ũratuĩka nĩ wakire na mũgũnda ũyũ nĩ wa mũingĩ rĩ, nĩ wekire public participation kana nĩ wekire kĩna. Those are the things. The report Mbae is speaking about is a management letter to the national government. For record, that's not true. I'm talking about the final report. Thikĩrĩria. Yes. Thikĩrĩria, mũgũnda wa mũingĩ rĩ, nĩ ũkoragwo custodian wa mũgũnda wa mũingĩ Kenya, ũndũ wĩtagwo public lands, nĩ andũ metagwo the National Land Commission. Nĩo makoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrora mĩgũnda ĩtagwo ya mũingĩ, public land. Na mũgũnda wothe wa mũingĩ ũtanarutĩrwo wĩra nĩ ũkoragwo na riboti, o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũtangĩaka kĩnyũmba ta gĩkĩ kĩnene ũtarĩ na riboti ya NEMA. Mũgũnda wothe wĩkĩrĩtwo public, including ũcio, tondũ rĩu magũkĩhinga makĩhinge nginya icio ciakĩtwo nĩ Uhuru. Githĩ ona iria Uhuru arakĩte harĩa Rũirũ rĩu, githĩ tũtineanĩte ciothe nĩ gũthira irathira, iria ciakĩtwo nĩ Uhuru na iria ingĩ ciakĩtwo nĩ haha Ngara? Ĩĩ, cia Ngara. Gũthira irathira. Ũroka ũkarũgama haha na ũkoya kamero, mũndũ ũramenya ũrĩa aroiga, ũkahenia wa Kenya nĩ ũkamatunya nyũmba nĩkĩ na ground ĩrĩkũ? Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũhetũkĩtie watho. Ũmũthĩ ũyũ kaĩ Mike Njenga haha thutha witũ nyunjire witũ, andũ arĩa mena nyũmba gũkũ magũraga nyũmba atĩa? Magũraga nyũmba na ũhoro wa kũheo title ya apartment, na nĩ tũhetũkĩtie watho. Nĩ ĩtagwo sectional property ka ĩtagwo atĩa? Ndingĩririkana, ndirĩ mũndũ wa watho ĩ. Oh, okay. No Megũkwandĩkĩra. nĩ tũrĩ na watho ũrĩa tũĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩenderia andũ nyũmba ciĩtagwo affordable housing. Tiga gũka kũhenia andũ nĩ ũgacenjia watho nĩgetha ũmatunye kĩrĩa manetwo rightfully nĩ watho wa igoti. Mũndũ wĩtagwo Auditor General akwĩconire, aroigire ũhoro wa Auditor General, wĩra wake ũkoragwo wĩ wa gwĩka atĩa? Ũkoragwo wĩ wa kuonania haha hena irima, haha hena karima, haha hena kĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbae amenye nyũmba icio itiakĩtwo na mbia ciumĩte mũhuko wa mũndũ ũmwe, ciakĩtwo na mbeca ciumĩte mĩhuko ya wa Kenya. Gũka atĩ ũrũgame haha wire wa Kenya andĩritũ na arĩa angĩ marengetwo mbeca, na nĩ ndakwĩra ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha wone nyũmba. No tondũ Mbae nĩ ekwenda gũkĩhũra ũhoro wa nyũmba, we ndangĩka ũguo ndĩramwĩra, tondũ rekondi yake amĩka ũguo nĩ aingĩra eCitizen, na nĩ twakĩmenya nĩ ũmwe wa andũ arĩa maretha nyũmba icio. That is the truth. Mũndũ ũgwĩtwo Mbae arahenania mũthenya barigici, na ndĩrauga ũguo ndĩ mũcendo wa gĩtheci na waceke ũcapotaga thirikari, ngĩra mũkenya wothe ũrengetwo mbia na mũkenya ũapraĩte nyũmba, gũtirĩ mũndũ ũgagũtunya nyũmba. Gũke thirikari, gũke thirikari, gũke thirikari. Warĩkia rĩ, amba ũtige mũcendo. Benjamin angĩnyenderia buroti maguta maguta rĩ, no ahe pay plan nĩtuguo igĩrĩra mũthuri ndarĩkia nĩ abatiĩ kũnengera. Yes. Gũkũ rĩ ĩndũ gũcoka ũnengererwo warĩkia mortgage plan. kũrĩha, warĩkia kũrĩha. Kwĩna Ta rĩu mortgage. arĩa tũrahingũrĩire nyũmba, andũ amwe arĩa twahingũrĩire ĩtagwo atĩa haha taũni iregire kũhingũrwo nĩ His Excellency? Mwena ũrĩkũ? O iria irĩ ho rĩ, no ndagĩrĩire warĩkia andũ arĩa marahingũrire ũnengeragwo hau rĩ, title andũ kana arĩa- ũnengeragwo document, ũnengeragwo ũrĩa ũkũnengerwo title ya nyũmba, there is a special title deed A deed. ya kuona, but a deed. So there's a deed. There is a deed you will be given. Na ndakwĩra o mũthenya barigici ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrĩraga nĩ tondũ kwĩna andũ mathire makĩhũhũmĩra mĩgũnda hĩndĩ ya ma independence na makĩheo. Nĩ kwĩ kũrĩa gwitũ Limuru Highlands. Highlands cia Limuru iria ũĩ Ndĩritũ Itirĩ na owners makĩria 100. No tondũ mũndũ ũcio aheirwo nyũmba na akĩheo kĩndũ gĩtagwo document, gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara na ndũngĩmũtunya kĩrĩa gĩ Deed of ownership. It is a deed of ownership. Na mau nĩ maheni Ngai arahenania. Mweke wa gũtheria. Ndĩmwenjire, anyenjire ngirĩte, ndĩmwire mau nĩ maheni. Gũtirĩ mũndũ wĩna deed ya ownership ya nyũmba agoka gũtunywo nĩ thirikari ĩrĩkũ, ona kana ti ya Gachagua kana nĩ ya mũndũ ũngĩ ĩgoka, as long as you have a deed plan ĩrĩa ũbuatĩte wĩra. No na ũngĩmenya ta rĩu kũrĩa gwitũ kĩrĩa affordable housing citũ cia Kiambu nyingĩ itanjĩtie nĩ ta cũyo ya kana mũgũnda ũcio nĩ wĩrigare moko-inĩ ma affordable housing. Ma affordable housing ĩraruta wega na process ĩrĩa ya borithi. Nĩũĩ borithi matingĩtĩkĩra gũka kũrehe ngari na borithi mũgũnda akorwo nĩ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrĩa gwitũ twaneyakĩra police station na tũkathiĩ tũka apply kwa ministry tũke tũheo borithi. The first requirement nĩ mwambe taitũ ĩyo mũtransfer kuma gwa borithi, kuma kwĩ public ĩrĩa public ownership, akorwo nĩ maiko ũrahoete, ithiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Police nĩgetha mamenye ĩno nĩ property itũ na nĩ tũkũrehe kĩ. That is the thing about affordable housing. Affordable housing no horere ũrĩa ndakira ndakira ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ gwatuĩka tũgũthererie kĩũria auga atĩrĩrĩ Njenga atĩ nĩ gũtũkeremia maratũkeremia inyuĩ anene thĩinĩ wa thirikari atĩ mwĩna insurance yanyu private. Tatuthererie ũhoro ũcio wa mbere rĩ, na ona ũcoke rekondi-inĩ, it is not ĩyo baeti kĩndũ kĩgeni ũka kuga ona mũnene akĩaria ndaregaga kuga we nĩ arĩ insurance ya yake, ũguo ĩyo nĩ discussion ite ona akena private insurance. The idea of social health kwanza mukoragwo na ĩrĩkũ? Social health ndingĩkĩgweta kambuni, ndiĩtĩkĩrĩtio kũgweta kambuni ĩrĩa, no nĩ tũrĩ ona gwitũ nĩ tũrĩ private. But ta reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Michael Njenga, ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa me kũrĩa gĩcagi gwitũ rĩ, na mũno mũno anake arata akwa arĩa marutaga wĩra wa nduthi rĩ, nĩ amwe andũ arĩa ma-affectĩtwo. Niĩ tũrekaga harambee gũkinya hakuhĩ harambee 5 every other week cia andũ a nduthi, ũhoro wa fracture nyingĩ, kwĩ ingĩ ikoragwo ciĩ worse, kwĩ ingĩ ikoragwo ciĩ fracture. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, I would rather niĩ ta mũndũ mũtongoria wa itũra ritũ kũrĩa Thigio nengwo mbeca icio nengagwo igathiĩ thĩinĩ wa SHA handũ ha gwĩtagwo harambee. Ũmũthĩ ũyũ Mike wahota gũkorwo wĩna insurance njega hihi, na no ũkorwo kambuni ĩno yanyu tondũ nĩ ĩkĩrĩ nene nĩ ĩmũhete insurance, na no wage gĩtũmi gĩothe kĩrĩa kĩroiga ũhoro wa universal health care. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio Ngai ahotithĩtie kuona kanya ga gũthũkũma ciringi 5 rĩ, nĩ arute ciringi 1 ĩteithie mũndũ ũrĩa ũtarĩ harĩa thĩ, na nĩkĩo tũ establishĩte fund 3. Ũmũthĩ ũyũ ndakwĩra kwĩ register to SHA, just registration ũbatiĩ kuma thibitarĩ ya level 1 nginya ya level 4 outpatient, ĩrĩa ũthiaga ũkaingĩra ũgathondekwo ũkainũka ũingĩre ũtekũrĩha ona thumuni, tondũ primary health coverage nĩ ĩhete thibitarĩ ĩyo kĩndũ gĩtagwo capitation, atĩ Mike Njenga aingĩra kũu level 1 nginya 4 athondekwo ainũka, nĩ twakwandĩkĩra nĩ tũgũkũhe ciringi 1500 kana 2000 depending na level ya thibitarĩ, kana 800 kana nĩ level 2, nĩ tũgũkũnengera nĩgetha ũhote kũ expand services cia gũkĩta kĩ. Now the biggest challenge ya kĩndũ gĩtagwo health care, no mũhaka national government ĩnyitanĩre na county government, tondũ we nĩ ũkũmenya level 1 to level 5 hospitals nĩ devolved. Icio ciothe nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo county government. Thirikari ĩtigĩrĩtio specialized treatment na referral hospitals cia level 6 and 7. Na kwoguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ndaigua akĩhũra Linda Mama. Linda Mama yeherire tũgĩ standardize kĩndũ gĩtagwo maternity charges. Maternity charges nomo urarĩrwo ciringi kuma ciringi orera mũthuri ndero tũtigĩtie mũthuri ũyũ twathiĩ break twarĩkia twaingĩra break ĩngĩ akĩaragia tũtigĩtie ndagĩka ithano. Mũndũ ũgwĩtwo Mike kĩndũ gĩtagwo maternity, if it is a normal delivery SHA ĩrakũrĩhĩra ciringi 10,000. If it is cesarean section nĩ ciringi ngiri mĩrongo igana mĩrongo ĩtatũ. Tene NHIF ĩyo arenda gũtua atĩ nĩ arethagĩra andũ rĩ, ĩrakũrĩhagĩra session igĩrĩ cia dialysis mwaka mũgi. Njenga please. Ũmũthĩ no horere ndĩkie tondũ ndĩracokia ndĩkie ũhorere ndĩkie waria mburĩki ng'ima na ndinagũcokeria ũhorere ũguo wenjwo kahora breki kayuma kũrĩkia tũrarĩkia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ tumĩte kuma facilities 4,000 iria irarĩ thĩinĩ wa NHIF tĩ facilities 9,500 iria ienrolĩtwo thĩinĩ wa SHA. Na niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, we wenda kũhũra thirikari ĩyo nĩ haki yaku tondũ Kenya nĩ demokrasia, no tiga kũhũra thirikari na maheni, tiga kũhũra thirikari na kũhenia andũ atĩ anga nĩ mũgacokia kĩ, tiga kũhũra thirikari nĩ tondũ niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhũra thirikari ndĩmũthikĩrĩrie no ũrĩa ũranjirie kũnegene thĩinĩ, no mũndũ ũroirwo araikio na kĩano harĩa nĩ kũremwo nĩ wĩra rĩu atĩ we nĩwe ũroiga ti meru tondũ ndarĩ thirikari ndĩmũthikĩrĩria. Njenga nguga maũndũ merĩ matatũ na ti maingĩ. Tũkĩrĩkia. Please ũkuga oro ũmwe tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩ. Ona kabarĩ tukirikia eke tukorwo tũgĩtiriha please. Atiriri kenjuge atiriri, he mwanake ũrakuire wĩtagwo Francis Kamau wa boda boda Naivasha, athiĩ KU referral bill ĩrarĩ 800,000 ararĩhirwo 200 tu nĩ SHA. Rĩu rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ nĩakua arĩhirwo 200 rĩ, arendeka 600 marĩhirwo nũ na mũndũ nĩakua ndangĩũka gĩke mũcango nĩakuire. Tũrabuthi gwĩka harambĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, ko nĩ NHIF rĩ arĩhagwo mbia ciothe, so shairo kari ya gutisha ni haki twabuzi gwika harambi. Riu ri nguria atiriri mundu witwo Njenga, twari uhoro wa mawiho andu othe anene a thirikari othe anene o mena nyamu yao private no makeraragia atiriri inyuĩ anyu nĩ SHA mara kubuta ici ciothe private niki mathie SHA maragera-inĩ harĩa ĩ na SHA othe ĩ nĩ gũtũmetĩkia atĩ nyamu nĩ njega. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atiriri na ihenya mũno ũhoro wa nyũmba ithuĩ economy tũkamĩũkĩria. Niĩ ndĩtwĩte wĩra-inĩ ũhoro-inĩ wa economy njega mũndũ athiĩ agethere nyũmba. Number 2 ithuĩ nĩtũgacokia nĩtũkeheria SHA tũcokie twambatĩrie NHIF harĩa yarĩ handũ hatarĩ na 2.5% iria ĩranyonywo nĩ mũndũ. Ngĩaga gĩka mũico nĩ gĩkĩ Njenga, Akenya marauga atĩrĩrĩ tondũ Ruto atithirie hau no tuma rĩ Njenga rĩ, Akenya marauga atĩrĩrĩ nĩ maraga kwĩhoka ũtũmĩri wao wa mbia iria mararuta, makona kwĩna wanangĩki, makerwo Adani rĩ nĩ Ngai watũhonokeire, Trump nĩwe wahonokeirie Adani tũngĩamemerire yothe ĩburu tondũ tũtiamenya ũrĩa yokire, gũtirĩ ũndũ ũrerwo ũkaingĩrĩtie thĩinĩ ĩkarĩka. Ketraco rĩ yarĩ ndiru ĩngĩ yarĩ ho nĩguo ũkaigua Talanta nĩ ĩrakwo no he ndiru ĩngĩ ĩragũthwo na forest. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, hĩndĩ ĩrĩa Njenga nĩ atia wega nĩ kũ-empower mũndũ na biacara ciake akĩgũrĩre nduthi kana wĩte andũ State House ũmaheage nĩ igana ũkũhe nĩ mbeca iria Njenga maũndũ marĩa tugĩte megwĩkwo na mũtaratara Kenya ng'ima. Njenga mbia icio ciothe cirarutwo budget-inĩ ciratwarwo budget cia nene nĩguo mbia cirutagwo Friday na makunia cigathiĩ kũheo andũ. Ĩyo nĩ economy ĩhana atĩa? Ĩyo nĩ economy ya thĩna. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, public debt rĩ mbeca iria already thirikari ĩno ĩtũmĩrĩte nĩ 10.9 trillion the last 3 years. Out of that 4.2 nĩ mathirĩ, out of that 3.3 trillion nĩ mathirĩ irigo marĩa matarĩ metĩkĩrie kuoywo. Amba ũcoke na thutha we Tũkĩrĩkia. Wauga o thirikari ĩno kana kuma hĩndĩ ya ndauga kuma thirikari ĩno igoti budget yes 10.9 trillion out of which 4.2 nĩ mathirĩ, out of which 3.3. Ngũria atĩrĩ Njenga witũ, bara ya Congo Sisi rĩ, president atuĩka president rĩ nĩ athire handũ hetagwo nĩ athire Congo Sisi akiuga bara agoka kũ launch after 90 days. Rĩu twĩke kaũndũ practical tondũ nĩ maratũthikĩrĩria bara ĩyo ndĩrĩ yakwo nginya ũmũthĩ. Ndarĩ kuo mathiko nĩ thĩna mũtheri kurĩte. Ndakũhe example ĩmwe, bara ya kuma D366 contractor ndarĩ arĩhwo, bara ĩna marima na contractor ndarĩhĩtwo, ĩrĩa yumĩte Bahati ĩgathiĩ Subukia ĩgathiĩ Rongai. Rĩu kamũhano ndĩrakũhe Maumano nĩ akwamire 11 trillion 11 trillion wa ihũra. Reke twaragie maũndũ marĩa riru nĩkĩo maũndũ macio mararakaria raia. Mona mbia ciao nĩ iraiywo nĩ kũheanwo iraheanwo cash ũrĩa ũrĩkinya State House arĩa mategũkinya State House mũndũ witũ wa Haya, no rĩu rĩ mwena presidential candidate. Thank you very much. Ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ twĩna presidential candidate ithuĩ wa DCP mwendwa wetwo Rigathi wa Gachagua ikamba rĩna rĩao Kalonzo Musyoka magĩthiĩ mathi moyo wao mathi kũrĩa moe na tembea. Twarĩkia hau rĩ nĩ tũgaikara thĩ na ti thaa ici na mũtigatũteng'erie andũ mena ihenya rĩingĩ mũno. Horerai candidate witũ ũrĩa ũgabĩcana na thirikari ĩno tũkamũ unveil May 2027. Koguo mũtigakorwo na ihenya. Atĩ mũtiakĩrĩ na presidential candidate. So mũracokanĩria gĩkũyũ mũtware kũ? Turenda ithuĩ DCP turafront Gachagua na turendia thikĩrĩria turendia Gachagua so well, turendia Gachagua so well atĩ andũ othe nĩ makauga nĩwe makambaka. Rĩu ĩke gĩkwĩre nona thaa ici twĩ haha nawe haha ũguo thaa ici ũthuthuria twĩkĩte rĩ 80% thaa ici me official position Kenya yothe. Twĩna Gĩkũyũ, twĩna Ikamba, twĩna Gĩthii, twĩna Mijikenda, twĩna Njaruo imwe, twĩna Kalenjin amwe, tũtirahotwo na weherie rĩrĩ nona kaũndũ gaka Njenga ithuĩ aitũ mena guoya rĩrĩ he kaguoya marenderio tribalism ya bĩrũ rĩ atĩ Gachagua nĩwe ũracina nyũmba ya bĩrũ rĩ rĩu mena karĩrĩ atĩ nĩ tũkaiya kĩa hinya. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gĩthurano gĩkĩ rũcinĩ mũgĩkũyũ wothe harĩa tũrĩ thaa ici Gĩthii na Ikamba na arĩa angĩ othe rũcinĩ tene 95% ĩgathiĩ official position. Rĩu mathabu macio nĩ marĩkũ? Nĩ tũkona mũndũ akaiya. Reke tũkinyĩrie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ndĩritũ kĩama kĩraregister aspirant mĩaka ĩrĩ gĩthurano gĩtathirĩte. Na ithuĩ tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra. Thank you. He mũthuri Njenga tũgĩtiria mũthuri ũcio akoragwo kũrĩa NYS, mũthuri mũrata wakwa mũno, twathomaga nake kĩrathi kĩmwe gĩtĩ kĩmwe Njenga etagwo Kajiado. Pole sana nĩ matigĩtwo nĩ sister yake etagwo Rosemary Wanjiru wa Mũhũri na tukamũhurukia mũthenya wa Monday Njenga kũndũ kũrĩa to Olelien Home. Pole pole sana tugakorwo kũrĩa gwake Sunday Memorial. Pole sana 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 kando twamĩtaga Kajiado no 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 mũrata witũ mũno twagĩthomaga nake Francis Ndegwa. Tuma na mũthuri ti ndagĩtarĩ Peter Mbae na tũtinarĩkania na andũ a Njenga ciria macĩrĩ macĩ andũ aya nĩ matũra nĩ ndaigua andũ aya nĩ matũra na manyinyia wega ũrĩa tũkwendaga. Na ningĩ Peter Mucendo nĩ akoragwo kũrĩa Konza Technopolis ngwĩciria kũringana na ũrĩa akorwo agĩtwĩra na no wega nĩ ũndũ ũrĩa tũciraga wega twaugire mũgoka na mũgathikanĩria. Kũhũrwo rĩ mwĩreri waku mwega mũno ũretagwo Samie baba yao kuma Naivasha nĩwe mũnene chairman wa matatu na no gwetire mũno andũ a Naivasha. Ĩhĩ ũrĩa Samie baba yao nĩakũgeithia ndikwenda mbara yake. Thank you mũno. Kũrĩa hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũrĩ o nawe kuma thaa ithatũ nginya no kuma thaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũkera. Aefeso 5:17 gĩkĩ ũkĩinũkie mbaĩ mwena Mũcendo. Aefeso 5:17. Nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Amen. Amen. Nĩ ũndũ ũcio ta andũ akĩgu no tũikare tũmenyete ũrĩa Mwathani endaga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 tũgũkinyĩria hau. Nĩ tũcokagia ngatho inyuothe mũkoragwo mũgĩtwandĩkĩra. Ageni aya tũmarehaga nĩguo na inyuĩ tũkiuma haha mũgakorwo mũkĩambĩka imũrĩ cianyu, mũgakorwo mũgĩciria maũndũ marĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria haha. Rekei tũthiĩ na ithuĩ na mbere na kũmarĩrĩria kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Ũririkane hĩndĩ ya gĩthurano ũkaheo tu ndagĩka 5. Ndagĩka icio 5 ũgathura andũ atandatũ twagũkorwo na referendum, ũgathura andũ atandatũ arĩa magakorwo magĩkũgwatha kana gũkorwo magĩtwarithia ndeto yaku na mbere kwa mĩaka 5. Nĩ atĩa ũguo ũgakorwo ũgĩka ndagĩka icio 5? Nĩ andũ a gĩkĩro kĩrĩkũ ũgakorwo ũgĩthura? Hau nĩho tũrĩ na hau nĩho tũgũkinyĩrĩria. Niĩ na njamba ya wĩra tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twaria na twathathaũra maũndũ maya o ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo mũtindie thayũ mũngĩrora ũrĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.